sana koro tu mwana mathane togia kina rweboro kabisa ne TBT tugethie na mbere na gucanjamuka ithaini riri njorua ito ya kothi amefika nyoka inama yakinya tukoro tukihoya muno mwako njorua ndikarege gukinya ndigacererwo ndigatire Jehovah you are Lord so that we inspire our dear ones. Hallelujah. Waugani yakinya na he njorua ikoragwo ciekuo na itirenda kuheana rugano ta gatonye gatonya ni njorua rugano rwake ni ahitha ni arugaga na ya guteithia mundu ni skip agutagwo skip ni skip agimuno geretie njorua ta gatonya kanjira ni ndienda andu makimenya maundu makwa na ni tuhe ndiari muhinju muraihu koguo ti raithi gukorwo tukihota kurehe njorua ni twethanaga nacio ta riu njorua no korwo ni ndamirehaga ingiamirehete 2018 igikorwo njorua very busy na riu ona umuthi no very busy no riu no akioneka ni njuga atiriri God's time he mundu wiciragia ati ahuragirwo ati wakirumba kuhura thimu uguo okite ko matugiaga no makona maundu maingi mareka reke njeki oguo mucoi ta Bishop JJ ni angire muno Teres ni angire muno Goni ni angire muno Wangujiri angire ru pio kwaga pio wahoma wa maingi kugia pio Late Chris Krubi abugite pio Demethio angite ru pio Mwige wa Njoroge no angire pio no watororirie ndarekirie rugano niga ntoga gikarwa Mwigai wa Njoroge part 2 we should Gijari mwoka igwe kana turute segment yo tuhurage DJ mix tukadance asa no amnya ru nawe riria tugagwita njorua ya kothi neka gogore cia giaga riu gakorwo we ni ngeringa riu gakorwo story by itself ona gathari wa boco bagire anjira gatiri ati siasa ya kampeni ni ndamuraga Odike ndo maedia na mura da kaiga ire kama inagia ide yake ana ide yake njorua ihare wagidirisha-ini roria ningie kana niki ndirenda kuheana uhoro uranyuma ta githuku tobe turehe biru imwe na ihenya ndimigire ukireherwo ni Petans Technical Training Institute turakurehera Karada na Usikae Idol Campaign tukariria we muciari we na mwana urarikirie form 4 tondu ni tukurumbuyitie makiria gutigirira mwana waku ndanaikara idol ethomithie a skill or two etereire moimirira ma kigeranio kothi ni ta pastry and bakery plumbing na ingĩ nyingĩ tucerere Nakuru Sokoni Plaza Kiambu Petans Plaza Limuru Wamarema Building Thika Kehanya Building Githurai 45 Wima Building Roiro hakuina stage Kayole opposite Naivas hura thimo 0707 490 390 right riu ni guthie riu kumaria na haha riu ri ni guthie guthie na miario maingi riu ni kuria mandathi shabashi tuoke turie ngumu turie thambutha ngumu turie thambutha hendu manjiraga nama o riri hagucikite piu ndakorwo ndacuka ngari-ini wacuka ngari-ini ikira tunyamu turia twa matu kuaga tuo kana wenyie ka volume gaku uthikiririe live on Facebook gutire hindi tukurenga njorua ya kothi nginya riria iririkia rugendo twarikania na biru hane guthie twarikiriria na biru turirenga tukiingira news na tutikurenga riu ugukorwo hau wigue mohoro wikorwo wi live uthikiririe rugendo nigetha ndugagite uguo kire ndugate focus shabashi ni turire shabashi reke twambe turie thaa ici na ihenya mandathi ni turire reke mandathi tumarie na cai moro ni maramenya ni rucio rucio moro ni tukite kwanyu ni maramenya ni Joy Millers na Raha Premium Home Baking Wheat Flour nio magakorwo magiturehe kuu kwanyu muthenya wa rucio uguo mukeyumiria kwa wingi muke turianire miafuri ya thoko ni ngamukuira nigetha haria ndukahia ni riua ni ngamukuira miafuri ya miafuri t-shirt ni tukamukuira ngamukuira mitu ya ngima ni ngamukuira mitu ya ngano reflector jacket tugakorwo nacio riu ni mama Kafagara mwenyewe atakuweko ama ni anti wa Kafagara wewe una juu ya mother hen anti anti okay ndio rakinya ha gwitwo mother mama anti wa Kafagara anti wa Kava na baba Kafagara ni Karago si anko
Ankoni wewe na master Waithaka wa Jenny tugakorwo Moro town. Moro, are you ready? Yes, tomorrow how town. Turenda gutigirira ati wathie thoko, wathie duka-ini, wathie hau hanyu. Tugethi mambura ma Christmas na crazy offers. Ukagura mutu wa ngano wa Raha Premium, ukagura mutu wa ngima wa Kavagara. Riu Moro twi kwanyu rucio. Nigetha Friday wengi Korea kayore tondu riu kuona ni ndanjia kwirwo aca turenda murugame Calvary, turenda murugame Masiba, turenda tuthi Jacaranda. Riu acio ni manjia gwibanga tugakorwo Eastlands, Dandora, Komarok, Umo, Doni, Saika, Mathare, Uruma, Jogoo diote tupatane huko. Adu wa Buru. Akorwo kiganda gikahingwo muthenya ucio ni undu wa mutu kuri Eastlands. Kihingwo tondu tugakorwo tugoka na marori. Riu rucio twi Moro. No ria waragia nane ni akwanyu. Ndenda guthi gwetha Major Dong. Major Dong. Na Wacira. Mamanya twi kuu nigetha tucanjamuka. Koguo Moro Ngai ni agutukinyaniria date itu ni tomorrow. Withagathage muno horo wa detox nigetha tugagikorwo tugikenanira ni ukeyumiria. Bishop Maheane Primary and High School. Yes. One thukuru wi kuria mwena wa Keno na aria maragwitira open day Jumamothi ino uguo ni rucio muthenya ucio ngi mena open day thukuru ni kuria Keno. Ni ukeyumiria muthenya wa open day nigetha wone equipment ciao iria ni cia virtual reality na 3D, wionera ora marathomithia CBC, wone boarding facility, wone security ria guaranteed. Ni Saturday tariki 9 nio mena open day. Thimo ni 0722 248 158 0722 248 158. Very well. No gari dakire na iruga muthenya wa Sunday. Masenongari Foundation. Yes, agakwa kirugoria Masenongari Foundation. Na githe ti Jumamothi ino ni Sunday. Kura Rural Stadium. Ni umagaretio ni Baraka Smiles, Maina K Butchery, Maroro Equimist, Hote, Roast House Hotels, Nibs College, Qmist Mineral Water. Qmist. Kora ni kwa mushina wa Qmist Mineral Water. Ufanisi Beauty College, Highview Driving School Nakuru, Dama Mobile Spares, eno Saima Villa Homes and Properties. Acio niwa mamu magaretie. Aini nao ni aige bio. Na ni wako na special appearance. Yes. Ya Honorable Kafogo Moses Kuria Waititu, Koibori na MCAs na togoria aige. Very good. This Sunday Korea Rural Stadium. Absa wametupanga kutupanga. Absa marakwira kira batara wikano kuingira thiini wa rurenda rwao ni www.absa.co.ke wambiririe thabari yaku ya gukenera motungata ma bengi. Akiriguo. Na tondu nda gukuhe ngiri 3 ri ingira thiini wa www.absabank.co.ke otwire ni financial solution iriku ya gukenia. No hingure account twandikire kuhitukira 20014 ngiri 3 tuwikirira account ini yaku ya Absa. Waje na kiugo Absa utumekore 20014. Petans Driving School and Computer College maratwire usikae idle. Karada. Uri kete kirathi ya form 4 ukarigo riu ni naku. Riu na ndirenda guthoma kothi iriku. Riu idleness ino ni kunina. Ndugikorwo riu ukigira kuria gwa Petans. Uthomere kirio kwenda by the way. Na uthomithio thiori na practicals. Ukore teacher Susan kumaga ko guide me na teacher Amos. Ito ni mari nginya career guidance. Oh yes. Ufundithio wega. Na ungikenda horo makiria nduigire ruhonge ruothe rwa Petans akuhi nawe. Kana umethe kuria mtandao-ini. Kana uhure namba eno na no ya WhatsApp 0721 32 83 83 0721 32 83 83. Anthony Nganga WhatsApp Kameme FM official mko off ya Kisumu radio signals off air. Devi wanyina agatoto ni atororere Kisumu City. Mbona watasikiza Jorua? Meanwhile sikizia hapa Kameme FM official fan page on Facebook. Torauga tanya kurigia kwa vuta mkia ukahura *675 hash kwena ciondo ithano na kiria hiyo guthura utanye kurigia ukuhotana besha hau na wikiriro thiini wa thimu yaku hau ciandite wega thaa 5 na dakika 37 mata ukimanyithio ni bengi ya KCB ikoretwo kwa ihinda rĩa miaka 127 magatungata makiria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ikoragwo hingũrĩte mirango ya hingo ciothe nigetha biashara yaku ithereme, kiroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kuheo boost ya biashara na mangĩ maingĩ. Wikinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account now. KCB, for people for better. KCB
ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Vuruta mukia leo nĩ mbiri ya mwisho tukinyita njorua ya kothi na turakwira tanya kurigia hura star 675 hash urumerere makinya tutigenda kwaga kuriha biru nigetha riri tugakiona cia thitima cia kamushara ndui ni mwisho cia maguta maguthie moro tukaria kavagara tukariha biru nigetha maundu maitu magaikara wega guku kambuni kahota kwirugamia magakorwo me wega na riu ladies and gentlemen, are you ready? Introducing to you one and only. Shut up. Gojea Joe. Pero cieterera wariri. Mugithi wa kuhinga mwaka. Mugithi wa kameme wa kuhinga mwaka. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani, nani wananigeukia. Vigeugeu, vigeugeu, vigeugeu wananigeukia. Namwamini daktari sana amponye rafiki yangu, anamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni pesa na kusanya. Mama mzito anamwamini mkunga, mzalishie mtoto baada ya miezi 9. Mkunga anamgeukia, mtoto anamgeuzia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. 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 Nimtazame nani, nimwamini nani, nani wananigeukia. Vigeugeu, vigeugeu, vigeugeu wananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani, nani wananigeukia. Vigeugeu, vigeugeu, vigeugeu wananigeukia. Mwanasiasa aliniomba kura, akiniahidi yote atatimiza. Baada ya miaka 5 anarudi na kitambi bila kutimiza. Ninampasta kajirani yangu nilimwamini, kufa na kupona. Nikitoka kwangu naye naingia kuzali na bibi yangu. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Ati nini? Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. Namshukuru Mola kwa kunipa hewa na dunia bure. Kama ingekuwa ni binadamu angenikatia hewa kitambo. Ona tuliowachagua wanatuchezea kama marioneti, hakuna anayetujali. Wamekuwa watumwa wa pesa. Bei ya unga inapanda wakati mahindi naoza kwa shamba. Maziwa inaganda wakati kwa duka bei inapanda. Maskini atazidi kuwa maskini na yetajiri atajirike zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini na yetajiri. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Ni makateli matapeli, nishajua hawatujali. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Hawachoki kutuchezea, nishajua hawatujali. Thank you so much. Riu ni tugukorwo tukiinirwo ithaa riu ringi no ithaa riri muthenya wa umuthi njorua ya kothi tugumwita Jaguar. Na riu ndiui niki kigiaga mbimbi cia canjamuka na cia kameme tondu riu ndirona cihurite guikia love eye handu cikie fire cihure ruhi. Riu ndirona no love eye iraikia citienda kuona ngirehe kanda theru guku. Dionire mbembe igaikiria Bishop JJ love eye
Terence iraikagia turavu tutatu riu tha ici iraikia malavu ndona nĩ maingĩ bebe cia kameme bebe cia gĩkũyũ-inĩ nĩ ithũkĩte mũno wona kũrakana wa rendi mwaki wa rendi twĩna njorua ya kothi na njorua ĩno nĩ ndĩmĩethete kũna na ngakena atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgayana rũgano rwa Jaguar. Waigua kĩina kĩgeugeu akaina matapeli na agakorwo ainĩte nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria nĩ agũtũinĩra. Waigua kĩrapu gĩthweri ũguo ũrigagwo Jaguar nĩ mũcapere nĩ agũtũhe icio arĩ haha na nĩ njũĩ ena karũgano kangĩkũmĩrĩria we ũraigua rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico niĩ ndĩraigua ta ngũthira niĩ rĩu nĩ ngwĩtherũkia niĩ nĩ ngwĩita niĩ ona ngwamba njine nĩ ũraiguire mwana ũraikĩtio kũndũ kĩoro Pete nginya Mombasa gũtirwo ũngĩ ũraikĩtie Indian Ocean nĩ rĩu kĩongo gĩgathi gĩkahĩtana ndĩrenda ũgĩe na mwĩhoko ũmenye andũ nĩ maumaga kũraya wamwona na gacati ndeciria mĩaka 10 kana 15 mũtingĩamũikĩirie tũrabu tũu tondũ niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndamuonete handũ Ngara twathomaga na kazini yake ĩtagwo Sheila koguo nĩ ndĩramenya hihi nĩ karũgano enako na ngakena mũno. Jaguar ũhoro waku ndũkĩgucie kamero tondũ nĩ njũĩ kare yaku ndũĩ menyete gũkaiga haraihu ngĩkĩina tondũ thauti nĩ ũrĩ thauti nĩ ũragucia ũhoro waku Jaguar ti mũru ũtũũraga atĩa niĩ ndio sawa kabisa ithe ndwanyona nĩ ndakuona karibu mũno gwa Kameme ndakena mũno nĩ kũnjĩta mũthenya ũmwe gwa Kameme ũrĩ woka Jaguar gũkũ studio ya Kameme I think ngĩrũgama MP 2017 interview ya kĩroko na gatonye na ũkĩingĩra na ngĩingĩra yes very good nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na nĩ we nĩ ngwethete mũno ona ndĩreciria ndĩrarĩ hakuhĩ gũkũhaka nĩgetha woneke ndingĩaga gũka nĩ my sister nĩkĩo ndakwĩraga nĩ ngũka kahinda karĩa na nĩkĩo nginyire tene nĩona thaa inya nyuma haha na nĩ ndacokia ngatho mũno na ndanyiha mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kameme na makĩria gũcanjamũka na makĩria tũkaragĩria andũ aitũ tondũ no mwĩhoko marani ndũkũigua atĩ Jaguar agereire kaũndũ ta kau na niĩ ndĩraiga atĩ ngũhinga gatuka kauthi ngatuĩke mũgũndi kana ngathi ngeũrũrie akaigua andũ nĩ maumaga kũraya koguo nĩkĩo njũkire nĩgetha twandĩke karũgano gaku koguo geithia mũthikĩrĩria wa Kameme of course your fans in the music industry of course your voters starehe koguo the ũmageithie nĩgetha twanjĩrĩrie ũhoro wa njorua ya kothi endo geithanie nyambe ndĩmageithie athikĩrĩria Kameme nĩ Jaguar the haha interview interview na ndamũgeithia mũno na ndakena mũno nĩ gwĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ yes ta twĩre marĩtwa maku mothe nĩ marĩkũ Jaguar witũ tondũ ithuĩ tũĩ Jaguar marĩtwa makwa full nĩ Charles Jaguar NJAGUA ati NJ Charles Jaguar NJAGUA Jaguar ya Gĩkũyũ Charles Jaguar Kanyi na rĩu Jaguar wacokire kũrĩruta kũ kana nĩ tũkũkinyĩrĩra hau ndaingĩra senior chief Koinange secondary school hau nĩho rĩokĩire tũtanakinya secondary reke twambe tũigue atĩrĩrĩ Charles Jaguar wa Kanyi aciarĩirwo kũ Charles Jaguar wa Kanyi aciarĩirwo Kawangware ala nĩ mũtumia wetagwo Nancy Wambui mũtigaire Nancy Wambui na muthuri hete gĩtĩo mũno wetagwo David Kanyi we Jaguar no gwitũ mũciĩ biũ kũrĩa mũthe wa kũmĩte nĩ Ũthaya itũra rĩtagwo Gatuge Thote sublocation na mũkũrũ wa kũmĩte mũkũrũ-inĩ andũ hetagwo Ngamwa haya koguo nĩ Anyĩrĩ ate ugathelete mother etagwo Gathoni Nancy Wambui yes na muthuri ũgwĩtwo Kanyi David Kanyi Jaguar Kanyiho very good na your late mother maumĩte mũkũrũ-inĩ na Ũthaya no rĩu we waciarĩrwo Kawangware wĩ mwana wa kaigana wa kerĩ wa second board tondũ gwitũ twarĩ ana no my sister ũrĩa mũnini etirwo arĩ kairĩtu kanini ahurũke ũhoro etagwo Nyambura na your mother nĩ ahurũkĩte rĩu waciarĩrwo Kawangware tondũ aciari gũkũ mararuta wĩra ũrĩkũ Kawangware mũthee araruta wĩra ũrĩkũ mũthee wakwa arĩ wa insurance arutaga na Blue Shield na mũkũrũ wakwa nake arĩ mũndũ wa biacara endagia nguo cia mĩtumba nĩo marĩ a mbere kwambĩrĩria biacara ya nguo cia mĩtumba Gĩkomba akoya agatwara Kawangware ũguo hĩndĩ ĩyo andũ maciacigũraga to maugaga nĩ ũgwĩkĩra wĩthũe no nĩ mang'eng'anaga nacio na nĩ endagia na tũkona gĩa kũrĩa na kũnyua nake mũthee Blue Shield nĩ department ĩrĩkũ arĩ a sales arĩ manager wa sales manager wa sales na nĩ arĩ broker bado Nyamakĩma nĩ arĩ broker Nyamakĩma wa Konta TV indo ta icio iria ciarehagwo Nyamakĩma tene nĩ brokaga na bado akendia insurance haya rĩu nĩ waciarwo wĩ Kanyi na waciarĩrwo Kawangware ũkũingĩra natharĩ kũ natharĩ ndaingĩrire o Kawangware
Alafu kindu ta standard kirathi ya keri shukuru ereko shukuru adigirikana to ndari munini twa maka wa gware ni muthe wakwa ni ahurio transfer agitwarwo Nyeri ucio dia Nyeri nake mukuru wakwa agithamia wira wake akĩambĩrĩria kwendia mutumba thaya rĩu ngĩingĩra cukuru etagwo Gatugi primary school ngĩingĩra ngĩcokio nĩ hĩndĩ twahutagio gutu ũkerwo kandu kinyĩtie nĩ ũkũhutia gutu ũthiĩ kĩrathi kĩu koguo na ndacokirio gũkũ nĩ ndathiĩte cukuru ici ni cia ciana ndacokio kũrĩa arimũ makiuga ndĩ mũnini mũno njokio nathari koguo ndathire rĩu ngĩambĩrĩria Gatugi primary school nursery school ngĩingĩra Gatugi primary school nginya kĩrathi gĩa kĩrathi gĩa 6 nĩho mathĩna rĩu mambĩrĩirie kũnũma wega wacokerithio ta mĩaka ĩrĩ tondũ nĩ maugaga ndambĩrĩirie cukuru gũkũ tondũ wamenya ũrĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo mũciari nĩ arenda ume nĩgetha nake athiĩ arute wĩra wake na ndakĩrĩ wera ũguo mũno so ndacoka kũrĩa maugire ona gũkũ Nairobi ciana nĩ irambĩrĩrio cukuru tene mũno koguo ngĩrwo njokere o rĩngĩ ũgĩcoka no nani advantage ya ndaĩ nao nĩ ndambĩrĩirie ndĩ mũnini gũkũ Nairobi koguo warĩ mũgĩ yes Gatugi no ingĩra Gatugi primary school wathoma ta nginya class 6 ngĩthoma nginya class 6 rĩu hau nĩho kwambĩrĩirie muthe wakwa nĩ mambĩrĩirie gũkorwo official na mũkũrũ wakwa ũkambia kũgĩa na haro nyingĩ mara nĩ turutirwo hau tũgatwarwo mũkũrũ-inĩ mara ndinacoka cukuru mara ndineka atĩa na mũkũrũ wakwa akĩambĩrĩria kũrwara tambotige ta tũthi kahora rĩu wewe rĩu thiĩte rĩu nginya mũteti na nĩ wĩ rapa rĩu ũrenda gũtũra nĩ ndathiĩ henya mũno tũrenda kũigua mũhaĩ wega tũnyite ũhoro Ngai rĩu wĩ class 6 the class 6 aciari ma Ngai nĩ amateithagia tondũ maũndũ maya nĩ ma-affectaga ciana nĩma rĩu mambĩrĩria ngurucanio rĩu nĩ gwakoragwo rĩngĩ nĩ twacokio mũkũrũ-inĩ rĩngĩ nĩ twatwarwo na gũkũ mũinyuothe ithuothe na rĩu gũkĩgĩa na maũndũ maingĩ na mũkũrũ wakwa akĩambĩrĩria kũrwara nĩ matigana no kĩrĩa njokagĩria muthe wakwa ngatho ndamũingatire koguo muthe wakwa tondũ ikaraga Nyeri mũkũrũ wakwa rĩu twabocirwo gũikara na cũcũ gwitũ thaya rĩu muthe wakwa rĩu nake nĩwe watwehereire so the good thing mamangu alibaki tu hapo Roja abotige rĩu nĩ matigana no mathĩ ndanacoka mũkũrũ-inĩ aikara o kũrĩa thaya rĩu muthe wakwa arĩ na mũtumia ũngĩ rĩu athire agĩikara kwa mũtumia ũyũ ũngĩ kwĩna ngũri icio ciothe sasa mimi tukabaki na tugĩikara na mũkũrũ gũkũ na cũcũ wakwa na ciana ici ingĩ rĩu muthe nĩ ahikania kambĩ taũni gaciringi ga kũrĩa insurance no ndũngĩmenya ta rĩu anderaga mũrata ũngĩ wakwa haro cia ciari sometimes ũndũ nani nĩ nginyĩte ngatuĩka mũthuri ndũngĩhota atĩ tondũ ũkoraga mũndũ rĩngĩ ithe nĩ atiganie na nyina akamena nyina akamena ithe kana nyina rĩu niĩ ndacokire ndagimara ngĩona ndingĩingĩrĩra haro ciao tondũ ndũngĩmenya nĩkĩ mekanĩte tagucia ha microphone to hau nĩho ndĩrenda kũigua wĩ mwana nĩ ũngĩanjanjire iyo baba nĩ ndingĩanjanjire njuge rĩngĩ nĩ atũteire ndatũthomithirie no after hau niĩ ndathire na ngĩcaria muthe wakwa rĩrĩa Ngai ambĩrĩirie kũndathima nĩ tũgũkinya kũu na ngĩmũgĩra Nyeri na mũtumia ũcio marĩ nake na ngĩmakĩra gwakwa tondũ ndũngĩmenya nĩkĩ mekanĩte koguo ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ tũtige kũingĩrĩra haro cia ciari tondũ onani rĩu ndĩ mũgima ũguo na nĩ njũĩ gwakwa ũrĩa kũhana nĩtũgũkinya hau gwakwa ti kũru thaa ici no nĩ njũĩ andũ aingĩ ũrĩa mĩciĩ ihana koguo no ũkore rĩngĩ mũno muthe ndarĩ na mahĩtia kana no kũrĩ mũndũ maremwo nĩ gũikara ndũngĩhota kũigania ku-explain Ngai rĩu nĩ mwanjĩrĩria ma stress muthe nĩ akũmũteithia mwĩ kũrĩa gwa cũcũ wanyu nĩ kwa nyina cũcũ wakwa nĩ mwega mũno tondũ na guka nĩ anyendete mũno etagwo Mary Njeri nĩ mwega mũno ũyũ cũcũ witũ thikĩrĩria kameme Jaguar kanyi wanyu gũkũ na guka etagwo Charles Jaguar kanyi rĩu nĩ anyendete mũno tondũ ugaga guka nĩ athuri arĩa metĩkĩtie wetwo Charles Jaguar kanyi nĩwe niĩ koguo nĩ andoraga mũno rĩu ndarĩkia tũgĩthiĩ mũkũrũ agĩtwo I think the class 7 na atĩrĩrĩ arwara nĩ ũndũ wa stress maya ma kũgucania na muthe na nĩ twang'eng'ana nake mũno na nĩ ndirikanaga rĩmwe na ndatigaga cukuru ngathiĩ rĩngĩ gũcaria mbeca kwendia tũbũyũ rĩngĩ ngathiĩ gũcaria ngari okorwo ta taũni ũthaya harĩa irekĩrwo service ngoya tũbũyũ tũu twa ũiro ngendia nĩguo ndĩmũgũrĩre ndawa atĩ wĩ kahĩ kau kanini ũguo na nĩ ndirikanaga ndĩna mĩaka ta I think kama 10 nĩ ndaingĩrire mũthenya ũmwe arĩ mũrwaru ngĩmuoya tondũ arwaraga agacoka akarwara agacoka andũ rĩu nginya ũkona andũ nĩ manogire kuri muthenya ũmwe na ndirikanaga nĩ ndamuoire ngĩmũingĩria matatũ yo thaya twakinya kĩrĩa-inĩ ikanga rĩgetia mbeca ngakwĩra nĩ ngũmũnengerera mbere twakinya kũrĩa mbere ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndatwara mathĩ thibitarĩ na ndĩrenda ũtũkinyie Thĩka nĩgetha ndĩmũtware kũrĩa anko yakwa wetagwo Kĩnyanjui nĩgetha tondũ ndonaga nĩ agũkuĩra nyũmba rĩu twakinya Mũrang'a agĩthiĩ kũnduta andũ othe makĩrega matatũ-inĩ makiuga mwanake ũyũ ndũkamũrute ngari-inĩ ĩno
nigetha atware nyina na ngimutwara na anko yakwa ningumucokeria ngatho etagwo Kinyanjui na akimutwara thibitari na tugicoka muci udeciragia mathe ni muhonu ni acokire riu agitirwo Nyeri General Hospital. Yes. Mbere ndagiagwo ni mwiri. Acha. Majia mbara cia muci. Haro icio ma depression ke haro nyingi no ho ambiririe kurwarira. Riu Ngai family Ngai no citeithagia. No mahoya. He. Aya nä tå rå ge hau nä ndä rona ndå rahenda må no. Aya nä twakä rå ga hau rä u må kå rå nä athiä rä u mwatigwo na cåcå wanyu kä ndå kä rä a kä amakirie na nä ndirikana na andå nä makwenda makonaga anake arä a maroka thutha å marakengeria aranjä ra we turukä hapo sinilikwambia kuma kä rä a kä ambire kå makia må no nä tondå after mathiko ma mathä gutirä må ndå wacugurike kå ria twana tå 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 gå thomithio no tå tå twa Wambui sister yakwa wetagwo Njeri kå rä brother akwa wetagwo Kariuki. Riu niä ngwiciria ndarä na bahati anini tondå nä ndabuatire anko yakwa wetagwo Kinyanjui aikaraga Thika ona itarä kä tie å yå warigitaga iyo matha nä brother ya iyo father kana iyo matha nä brother ya my mother. Riu after 1 year ngä tondå rä u nä twaikaraga na cåcå andå othe twarä kia mathiko no gå thiä mathire hä ndä ä yo gwakwa gå tiarä na å rä a må mbunge augaga watoto tutacomesha kana MCA ndiå kå rä a marä rä u twatigirwo na cåcå na nä må tumia må kå rå nake narä na ciana na må thee nake nä athire na må tumia wake ngä ka kä geranio ngigä I think ngigä class 8 ngigä kä ta 317 ona ndiaiguire må ndå wanjä kana nä å gå thomera gatuge primary kana å gå thomera tamba å njä re atä rä rä Charles Jaguar wa Kanyi nä mwathikana na mwaikara o kũu gũtirĩ mũndũ ũracugurika gũtirĩ mũndũ ũracugurika rĩu no cũcũ ũrĩe no mũteithie kũrĩma aya angĩ othe no kumĩra maumĩrire nginya arĩa marĩ koguo na bithi nĩ ũraingatĩrwo rĩu ona tũtikinyĩte hau ndarĩkia class 8 ona gũtirĩ mũndũ wanjũririe thomagĩra kũ kana kũrĩa ndĩrathiĩ cukuru kana wĩkagate kana ũkarua rĩ ona ndetwarire niĩ kũrua ndetwarire ũtukũ ndĩ nyiki ngĩta mwanake neighbor ngĩmwĩra ũka ũndware tondũ ndoĩ gũcaria tũbeca kwendia tũbũyũ kũrĩmia ona ndathiaga kũndũ kũngĩ kũrĩmia wathuri ona tarĩu harĩa ngũrĩte mũgũnda kwa mũthuri wĩtagwo ndiraririkana rĩtwa rĩake neighbor yakwa harĩa ndagũrire mũgũnda rĩa ndĩrokire kũgũra mũgũnda gwake no kũrĩrarĩrie tondũ nĩ anyonaga gwake ngĩrĩmia akĩnjũria atĩ wĩtagwo atĩa ngĩmwĩra njĩtagwo Jaguar akĩnjĩra Jaguar ũrĩkũ ngĩmwĩra Jaguar wa Kanyi no hĩndĩ ĩyo ngĩrĩmia tondũ guka arĩ na tũbeca tũnini endagia nguo thaya andũ nĩ manyingataga maigua ũyũ umĩte kwa Jaguar noka kũrĩmia no ngera mũndũ niĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kũrĩmia tondũ ndiendaga gũikara ũguo na ndamenyaga ndĩranindi tũbeca tũnini rĩu ngiuma kũu tondũ ndonire rĩngĩ cũcũ arenda cũcũ ndararia ũhoro wa cukuru ngĩbuata anko yakwa Thika na nĩwe twara na tũbeca twaku tũbũyũ warua anko yakwa akĩnjĩra nĩ arenda njikare nake hĩndĩ ĩyo rĩu bataire gũthiĩ form 1 wate wagĩa marks cigana 318 yes na ndiathomeaga tondũ mame ndatindaga ngĩthiĩ gũkũ ngainũka ngathiĩ rĩu ndathiĩ kũrĩa anko yakwa ikaraga Makongeni maĩ na mũtumia wake naĩ na ciana ithatũ etagwo Kinyanjui twaikara gwake nĩrĩo anjĩrire nĩ areciria kwambia kwendia maguta ma tawa ngĩmwĩra ũkwenda ngũteithia atĩa akĩnjĩra tũrĩ mendagĩria ha rĩu tũkagĩra kĩroko tũkamagĩra na pick up ngaikara thutha mũndũ ndagatahie maguta make tũkagĩra maguta na Nyuki Road haha tũgatwara na pick up tũkaruta Makongeni rĩu wĩra wakwa warĩ wa kũũrũria na maithikiri twaikaikara ta mĩeri 6 ũguo makĩhĩtania na mũtumia wake akĩrirũkĩtie agĩũka Nairobi agĩikara akĩingĩra haha hetagwo Mwĩki rĩu wĩra biacara yakwa ya maguta na kĩ yothe ĩgĩthira no nake magĩseparate na mũtumia rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ koguo na ndũgũthiĩ high school ndiathire ona gũtirĩ mũndũ ũranjĩra njoke high school rĩu nĩho tũrathiĩ rĩu ndoka gũkũ Thika tũgĩthamĩra Nairobi Mwĩki ĩyo Mwĩki rĩu yarĩ gĩcagi biũ rĩu muoka na mama wanyu rĩu tuoka na mama ngua tondũ na kũrĩa nĩ gũthũkanie nake ciana ciake nĩ ciathiĩ na mũtumia nĩ magayana o ta gwitũ rĩu tuoka na anko yakwa nĩ anyendete mũno tondũ ndarĩ na kĩo akĩnjĩra tũgũikara nawe gũkũ nĩ ngũgũcarĩria kaũndũ ũgwĩka anko yakwa ti mũthomu koguo ndimũblĩmaga tondũ nake ndangĩandwaria cukuru tondũ nake ndathomire arĩ architecture ya gũthondeka mbaũ na kĩ we arĩ na tũbeca tũnini rĩu maithikiri ndatwaraga maguta nayo kũrĩa rĩ nĩyo ndokire nayo Mwĩki ngĩmenya gũkũ Mwĩki harĩ andũ hetagwo Santon kwarĩ na thĩna wa maĩ hĩndĩ ĩyo rĩu anko yakwa athiĩ kĩroko tondũ andigaga nyũmba na niĩ ndoyaga maithikiri yake ngataha maĩ ngendio mũtũngi rĩngĩ I think yarĩ ciringi 3 na ngĩthondeka mbeca nyingĩ mũno rĩu mũthenya ũmwe ngĩtaha story ĩno nĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro tondũ nĩ ndĩrenda mwanake ũngĩ ũrathikĩrĩria amenye maica kũrĩa mũndũ aumaga ndũ andũ aingĩ ona arata kũigua mũndũ agĩkiuga atĩ we Jaguar nĩ ũkona bahati mũno no andũ matiũĩ bidii na kwaga gũkua ngoro rĩu ndathiĩ mũthenya ũmwe kĩroko ngĩtaha maĩ tondũ nĩ ndamenyete gũtwarithia maithikiri no ngĩrora magũrũ makwa makorwo maiyũire irema nĩ ũndũ wa kũgwa na maithikiri ngĩoherera mĩtũngi tena maithikiri-inĩ ngĩikũrũkĩra hau Santon ngĩgwa na maithikiri ĩyo nĩ ta Ngai ikiunĩkanga yothe no niĩ ndũĩ kĩhĩ gĩtikiumiaga ngĩũkĩra
ngimenya niko yakwa wona ngora guku hwaini ri na ni ndathukia maithikiri yake na mithambagio hwaini ri ni akuhura no to ndari mugi ni ndathukumaga tu beca na ni ndamu ni agajigire riu ni ona ni atwikite family business to ni okaga hwaini ngamwira ndina 50 nake ndari tukagura thukuma na ngima ukaria niko yakwa ri ndamenyire maithikiri no ni amiendete muno ri no kura ndorire ngioka guku kuri anti yakwa riu wa side ya muthe wakwa maikaraga maringo haria maringo hau shopping center nyumba ya Kanju maikaraga niko yakwa witagwo Githogori sister yake itagwo Shiro kanyumba kamwe karumu twakomaga ona twanyitithanagia ite no ndiramera ria ndeka Ngai nake agioka tondu aniko ucio wakwa ucio witagwo Githogori ni ahikitie aina muiritu wari na nada witagwo Eunice na Eunice yari mwarimu riu Eunice athomithagia cukuru yetagwo Green Garden yo kuria Gikuyu akijira riu Eunice niwe wanjuririe niki gitumaga wage guthoma ngimwira anti riu mwaka ni muthiru na ndingihota gwika atia gucoka cukuru akijira riu rekungerie kana no witikirwo kuria Green Garden muthenya twathire Green Garden rire the head teacher igwire ni njikarite nja mwaka umagite akiuga uyo na bangi ni anywe uyo na bangi ni anyuite ndingitikirio kiguthukia ciana ici anti yakwa kimwira mwana ke ureku athome onoko ni guthoma ni uri dinagia mushara wako tumutho tondu it was a private school na ni very expensive mwalimu akimwira ca riu ngiona maisha makwa ni makinya mwisho fiu lakini tondu ari na Adamu aniko yakwa akiuga no nginya thame oke Gikuyu kihunguro handu hetagwo kihunguro nigetha mutumia athiage cukuru we no ahaice matatu oke ari accountant no foko tugithamira Gikuyu handu hetagwo kihunguro oi Ngai ngigura ona kuo kihunguro ni ta Ngai kwanya na thina wa mai riu ngiona ndacoka kothi ire yakwa na wina kothi na kothi ire ya gutaha mai riu ona anti yakwa anjitaga nigetha ndimutahagire mai magwake riu nake anti yakwa to ndari mundu ndikio muno ndokiraga tene ngamutahira mitungi yake okona 10 ngamwira itangire aku ni thaiyo riu ngambia guthiruka ku tumikawa-ini ngicaragia ngicaragia riu ngira niko yakwa ngurira kamuithikiri ni mai ndigutahagira okamaka so nao nikaanza kuuza riu kwa ku kihunguro kwendia riu mwaka ni kindu mweri wa 8 Gikuyu guku ni Gikuyu riu ni Gikuyu ndi riu muthenya umwe ni ndoruraga riu tuli primary kuria cukuru no igwa mwalimu akwira my name is teacher Wanjiko I went to Thogoto Teachers College mundu akijira Thogoto Teachers College ikoragwo na haha rugongo ngioka ngiuga he rekunyone kuria mwalimu uria waturaga nyone kuria athomeire so niki wakati nilifika kwa gate ya Thogoto Teachers College ngiona cukuru mwene wetagwo Magutu-ini kiuga kana nyingire haha ngerie kana njoyo cukuru ni undu wore ndimaguru matheri ngiingira ngicemania na muthuri wetagwo Mr. Gathigo ona ndiwe ni headmaster ngimwira habari yako ngimwira nie njitagwo Jaguar mukuru wakwa ni aretirwo na muthene matiganite njikaraga na anti yakwa na ni no nyende guthoma na the good thing mabuku maria ndakoragwo na munyithia matigaga koguo ndathiaga na mbere na gutho ngaikaikara ngathoma kindu muthuri ucio na nike wonire ndamugurira rafo anjirire unataka kusoma ngimwira mimi nataka kusoma ndamugurira rafo na ndina mbica ndu ni monire na ngithi ngimunengerera kanitha-ini ga Thogoto Teachers College ati agikwira atia muthuri ucio anjirire na ndikariganirwo akinjira wewe kijana unataka kusoma ngimwira yes mimi nataka kusoma anjirire enda hapo kwa deputy ndirikanaga ritwa yake umwambie nimekuambia uingie kwa class githie ngikora deputy ngimwira nimeambiwa na mzee pale nikuje headmaster nikuje niingie kwa shule akijulia kwani wewe ni wazimu akijulia amekwambia uingie class gani ngimwira mimi nilikuwa 8 nimefanya kwa hivyo nataka kuingia 8 akijira sasa sasa si niko sasa nimerudi primary on top of kuria na no gucokerete sasa huyu mwalimu akaniambia no agawe na ngoma we tondu na class 8 ni mara register KCPE koguo uti undu tungikuingiria ngihanyuka ringi ndari muge muno ngira mwalimu mundu uria wathuma gwake ni arega ajira we na ngoma tondu kwali lali lunch time ru koguo headmaster athirukaga cukuru ngimucaria ngimwira akijira hapana kuja tugicoka akijuria sasa wewe unataka kusoma serious utarudi class 7 ngimwira muno ngijira njoke 4 ni ngucoka Ngai uyu mwana ngiingira class 7 Magutu-ini primary school tondu riu aya ndakorire mari haki KCPE no riu bahatira ndari nayo ndambirie cukuru ndi munini muno ni undu wa haro ici cia ciari riu ndaingĩra class 7 tugika kigeranio ni ndathomaga ona utuko to riu no menyo gĩikara kwene ukugeria gwika kaundu mutakuhingĩca na sitting room na hindi yo maica mamwe mothe ngomaga gĩtĩ-inĩ nyitirira ati wikwone ndurenda gwika mistake ndukaingatwo to ni ukuingatwo koguo either nyume nja makiaria tutikona ni handu tondu ni wamenya wati ndogithiruka hau ni uroire TV ni uroire remote riu wandiendaga muiritu wa wira handu tukuhitania ndikaingatwo riu ndakinya ndathie kuu ngĩingĩra 7 ngĩinũka hwainĩ ngĩra anti yakwa ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndona cukuru ndwanjaragĩria cukuru anti yakwa akĩnjĩra rĩu nĩ ndĩragĩire mwana tũtingĩhota gũgwĩka atĩa gũthomithia ngĩmwĩra rĩu anti rĩ ndiagĩtahaga maĩ nĩkĩo ndĩra anake no nginya ũgetũma ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ ngwenda kũrĩ we niĩ ngwenda ũndeithie
njikare haha haku thome wona da register class ito ni njui guthoma ri ndeinukire ngoka gwika kigeranio anti yakwa kinjira ni uguthoma ngimwira riu ni mbeca iria nyitirira hau turuge itha tucokererie kai oi mwana wa mutumia maria yonete bibi nimepitia oi ngai no igwa mwana amba acokera nginya kuma na thari acokera athi kuria gicagi nyiri awacokera riu ningi nioka awacokera oi ngai gukurira cukuru ona mathekagirira muno mathekagirira tariu kuri anko yakwa witagwo taiti na didangi mwari atige njohi niwe wale wa mbere kunjira guthekerera no we ndaramenya acokerete maita ta 10 ona ni mukuru no amenya hindi yo mundu acokagira maita ta 6 riu ndarora miaka yake ngamwira we ona uri mukuru bado kungira to ni utiri handu ndacokerete agacokera 3 maita 4 agacokera koguo ona kiuma class 8 kwiciria thiri ahikanitie na ni athekerera ona thiko ici ndimukora gicagi ngamuria mundu uyu wetoe wathekagirira na no njohi aranyua Ndio marikagia iti ndio mundu ahikanitie aruire mwana ukamora wajiko what a story my god no kaima ungehota kwaga gukorwo ihiko ici ngaini oi mwana haya ukamora Kimenyithio ni NIPS Technical College. Vata munene wa githomo ni ku replace an empty mind with an open one. Na nikio goko NIPS Technical College twikirite mitaratara ya gutigirira ati murutwo ni agia na exposure ikumuhingura meciria. Tuli na available opportunities coordinator journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kuri arutwo aria mararikirie form 4 na kothi nyingi. Goko NIPS Technical College ulina guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nirathie na mbere. Tucerere campuses ine cito Thika Road campus, Ruiru Kibo, kana Nairobi CBD campus, Angro House, ona kana Ogata Rugai campus. No tuhurire thimo 0111030100. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi tukiona rwimbo rwitu no kuo mauti Kenya uri consider no umuthi o turarigwo no ni maugire tu consider turau consider niki riu uteithio witu wa kuthurana wiku ikaire ya mundu murumeri mbiririte akiria mira tondu ni gukoretwo na thina munene hindi iria kwagia na ngui iri bara aingirire ku nyumba yo nene ndaigwa mutumia ora wiku oigambu noria niki acoka ndaigwa mutumia ucio ni akira wenwa wende ithe wa mundu agakorwa aikivagara tawe tondu wa wanyure njovi ukiria mira wanokithekane ta kurarira uma weigiririku no shaba onjoria stage-inĩ ĩrĩa irathamirwo nĩ atwarithia a ngari mwena wa Embu nĩ macakaĩte na ciĩko cia kũnyamario kwa atumia mwena wa Meru kũhũranwo nacio. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ĩngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kumana na mũrũrũngano mũnene ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ matereba na makanga wa gũcoka thitĩnji-inĩ ya taũni ya Embu kĩa hinya, rĩu ahũri biacara kuma Kamũketha harĩa matatũ icio irakuagĩra na macakaĩte ta ũrĩa turatambũrũkĩrio na mwandĩki witũ Macharia Mohamed. Ahuri biacara Kamũketha taũni-inĩ ya Embu ya Rũgongo nĩ macakaĩte gũtharara gwa biacara ciao kuma Jumatatũ kiumia gĩkĩ rĩrĩa matereba na makanga matabanirie mũrũrũngano wa gũcoka thitĩnji nene ya Embu kĩa hinya makiuga matirĩ na andũ a kwenderia. Twĩna kĩeba kĩngĩ mũno tondu kuma rĩrĩa ngari irathiĩre tũtirahota kwendia indo cietu wega. Tũraũria atĩrĩrĩ, if possible ngari imwe ikorwo tũbete stage ĩmwe mwena ũyũ nĩgetha natwe tũbote kũrera twana twetu. Ũrĩa nĩngenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, stage ĩrĩa ĩratwarithio barĩ
congested muno koguo ngari cia Meru cia Runyenje na cia mwena wa Kiciara nĩ tigwa Embu County nĩ taga resources nĩ ũndũ wa kũgiria ngari cia Meru itikaingĩre. Ngari iria irarĩ gũkũ cia gũthiĩ Meru rĩ na mbere rĩ nĩ ekĩrwo stage nĩ acokio stage arabu stage tukari tũnini twa Kivugu na VI rĩ nĩ tũcokio haha tũtige congestion twatiga congestion nĩ ketho na area ĩno biathara nayo icokio ta tene. Andũ arĩa angĩ makorana kũrĩa Kĩanda ingiuga stage imwe nĩ ciagĩrĩirwo gũkoragwo ina gũkũ mwena ũyũ wa igũrũ nĩguo taũni ĩgĩkorwo ĩgĩkũra mĩena yothe. Rĩu ahũri biacara acio magĩkaĩra thirikari ya gavana Cecily Mbarire ĩmarũmbũiye na icokie imwe cia ngari cia matatũ thitĩnji ĩyo ya Kamũkĩtha nĩguo monage agũri a kwenderia na matikahinge biacara ciao. Mbeca iria tũrathondekire aba ira mbeca mbega muno ano gakinya gũkũ rũ nĩ gĩetha kĩtheri gũti andũ ta mũrona na stage ĩyo nĩ ĩratũretagĩra andũ. Ngari icio ciatigwo bara ngari cia mwena ũyũ wĩngĩ wa Kĩanjokoma na manyathĩire to mwena ũyũ wĩngĩ nĩguo taũni ĩbote gũkorwa ĩna mũgawanyiko mwega tondũ marori matwarirwo Manjimbo engĩ magĩtwarwo Shakahora andũ wa maana mũno engĩkorwo ngari icio no ibote kũretwo aba icokie wĩra rĩngĩ aba na andũ makorwo magĩtetheka. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma thitĩnji ya Kamũkĩtha taũni-inĩ ya Embu njĩtagwo Macharia Mohamed. Bara ya kũrũa na mĩnyamaro ĩrĩa ĩtũngagio atumia nĩ ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩrio thutha wa gĩkundi kĩa atumia harĩa maumĩte ituri-inĩ ciothe cia Meru kwamũkĩra mathomo. Wanjikũ wa Gacuga nĩ aratarĩria. Atumia matanyihĩire 50 arĩa maumĩte kaunti-inĩ nini ciothe cia kaunti ya Meru nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ kũrũa na kwĩgita na nyamario cia kĩmũciĩ iria ikoragwo ikĩerekerio atumia nĩcio GBV na kũrĩa nao megũkorwo magĩthiĩ gũthomithia atumia makĩria thĩinĩ wa matũra. Ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa Wezesha Dada na Sarakasi Trust. Faith Kirote ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu agĩtarĩria muoroto wa mathomo macio taũ. Tulikuja Meru mnamo mwezi wa Januari ilipofanya research ilipoonyesha Meru iko leading kwa cases za gender based violence. Leo hii tuko hapa kusherehekea ushindi ambapo tulikuwa na champions tuliowa train about various topics about entrepreneurship, about self defense, about leadership and communication among topics. Hii vita tumepigana inclusively. Tumeongeza wanaume, tumeongeza wanawake, vijana, wazee, kila mtu amekuwa hapa, tumetembea hii safari pamoja. Frederick Dunga ni county commissioner wa Meru. I want to urge you, let us join the activism. Let us not keep quiet. Let us make noise. Let us expose some of these things. Aya ni amwe ya atumia na airĩtu arĩa magunĩkĩte na mathomo macio. Kisimama kama champion mwenye umefunzwa about gender based violence, uko na haki, uko na right, tusimame, tusikizwe na haki ifanyike kwa wale wanaathirika kupitia gender based violence. Ribotera Kameme FM kuma kaunti ya Meru njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Na aikari mwena wa Ebulbul Kajiado ya rũgongo nĩ mathingatĩte thirikari kũmaũra mũrigo ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya wa gũthondekerwo njĩra cia gũte maĩ ma gĩko ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Kelvin Kimaro. Kumana na aikari mwena wa Ebulbul Kajiado ya rũgongo gũkorwo makĩgirĩka nĩ ũndũ wa wagi wa njĩra njagĩrĩru cia gwathĩrĩria maĩ ma gĩko, rĩu gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ macokanĩrĩire na kwambĩka mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro mwena ũyũ. Nĩ kuona itũra ritũ rĩna gĩko mũno, rĩu tũrageria kũgucĩrĩria imwana iria ingĩ arĩa matarĩ na knowledge ta ĩno ĩrĩa twĩnayo moke tũteithanie nĩgetha tũtherie kĩrĩa itũra ritũ. Maugĩte nĩ thĩna ũkoretwo wĩhĩrĩirie kuona rĩrĩa mbura yaura gũkoragwo na mwaraho nginyagia nyũmba-inĩ amu mĩtaro ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩkoragwo ĩthingĩkĩte. Maĩ maya ma drainage nĩ makoragwo magĩtuthĩnia mũno nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwaura mũno maĩ macio nĩ matonaga thĩinĩ wa manyũmba na magacũngĩrĩra andũ gũkorwo makĩrũga nĩ ũndũ wamo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega either itinga kana indo ingĩkĩgũrwo cia gũgĩthondeka maĩ macio magakĩhota gũkĩharũrũkĩra kũrĩa makĩagĩrĩire gũgĩthiĩ tondũ maĩ matikĩgarũragĩrwo njĩra. Kwaura mĩtaro ihũraga maĩ magathiĩ kinya nyũmba. Rĩu nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa mĩtaro ĩno ĩkoragwo gũkũ. Na rĩu makĩenda gũcaria gwa kĩhoni gĩa gũtũra gĩa thĩna ũyũ amu nĩ manogetio nĩ kũheo ciĩranĩro iria gũtarĩ hĩndĩ ikinyanagĩra na oho kuga makoragwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwaraho wa maĩ ma gĩko. Hii kijiji kuna mahali tunajua barabara zinapita, tunajua kuna mahali watu wamenunua mashamba. Kae chini wafanye proper planning of the whole drainage system. And wakipatia contractor, usipatie contractor kazi anakuja na chimba mtaro ya nusu futi hapo na anasema ni drainage. Do a proper job. Andũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro.
Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ nĩ ciĩhanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, kanegereria ngima ya kabagara hau na matumbo na ndauga ngima ya kabagara. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa molo na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkocemania na team Shanjamuka. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town. O hau thitĩji kũrigania na thoko. No coke ũnegererio kĩgoco nĩ Karago wa Mũraya. Oroho, okudio rwĩmbo Waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town. O hau thitĩji kũrigania na thoko. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kayoka mũingĩ kameme Thank you so much. Thank you goko nĩ gwa kameme kayoka mũingĩ tũgĩcanjamũkanie njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo Chef Gathemba the King. Na njorua ya kothi Charles Jaguar wa Kanyi na nĩ rũgano rwake tũragayana. Oh my God, watu hutoka mbali. I'm telling you. Watu hutoka mbali na tutire tũrathiĩ nginya 8th ya rũgano. Tondũ igwe nĩ amba gũcokera, in fact ona andũ arĩa maramũthekerera mũno wa mbere nĩ mama wao. Na ndona andũ agĩcagi makĩnjĩra nĩ mamũĩ. Maranjĩra Taiti no kwĩnogokera na gacoi yao na rĩu. Taiti we, wamenya mwana ũyũ kũrĩa aumĩte kũraya takĩ. Ona we nyihie gũkemba mtu wangu tondũ rĩu ti kwega. No nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩnjĩra, hey, hii ni kujituma. Kijana anajituma. Nĩ wageithio nĩ Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Mũrata wakwa mũno. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kũi wa Mĩhang'o. Gũkũ Ngara na kũrĩa kũngĩ manĩrĩirie kameme mũno. Ngeithi tũtikwamba kũgeithania rĩu acio nĩ makwamba kũnyitĩrĩra ũguo. Na tũgagũcokeria ngatho ũratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Tũgĩthikĩrĩrio rũgano rwa Charles Jaguar wa Kanyi. He, niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo Chef Gathemba. Kabagara tũigĩrĩre nĩgetha tũrĩe ngima rĩu. Ihenya. Ndeto ici irenda mũndũ mũhũnu. Ngima ya kabagara. Hau tũkinyĩte rĩ. He, igĩrĩra maĩ. Nduka ĩrĩ hakuhĩ nawe. Guthũka nduka. Moro wĩbange tũkarugĩra ngima kũu na rĩu tũtigakorwo na rũgano rwa gũtũrĩria. Itũngũrũ itigakorwo ciĩ ndũrũ. Tũrĩe ngima ya kabagara na wenda gũkenerera gakima kega rĩa ngima ya kabagara. Kwa Absa nĩ ũnjĩrie nĩ tũkũhe na 3,000. Na ndakwĩra kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra kũrĩa rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.absabank.co.ke. Wakinya hau thĩinĩ ũnjĩra nĩ solution ĩrĩkũ ya gũkenia mũno. Ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20014 tũgwĩkĩrĩre 3,000 akaunti-inĩ yaku ya Absa. Very good. Atirire Jaguar witũ. Rĩu nĩ wacoka atĩ cukuru ĩrĩa twatĩ no ya Kikuyu. Magutu-inĩ Primary School. Class 7. Class 7. Aya, sasa arĩa tondũ ndakoria nĩ marĩgĩstĩte. Yes. Na ndarĩ kamwana kanini mũno ona ũngĩcirire rĩngĩ bataire kũingĩra class 4. Ngai akĩndeithia tondũ ndathomaga ngĩtuĩka namba 1. Na nĩ wamba mwathogorana na you auntie. Na auntie tondũ nake auntie yakwa. Wacha nikae tu hapa. Nĩ ndĩutahaga maĩ ũrĩa ũrenda tondũ rĩu nĩwamenya auntie arĩ na kana kanini na nĩarathiĩ cukuru. Na kĩhunguro arĩa maikaraga kũu kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ona matatũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ matatũ yaumaga Gĩkũyũ ĩgathiĩ taũni. Twetagwo tũng'othi. Tuoyaga kang'othi kaumaga Gĩkambura gagakũiga Ndũnyũ ũkoya ngari ya gũthiĩ taũni. Yes. Nĩ waingĩra cukuru? Ndaingĩra class 7. Ũrakoma itĩ-inĩ? Ũkamba gũtaha maĩ? No nginya nyambe ndahe kĩroko kana hwaĩ-inĩ no nginya ndĩmũtahĩra. Na maithikiri? Na maithikiri. Nĩ arakũrĩha? Ndũngĩmũrĩhia tondũ niĩ ndĩrenda handũ ha gũikara na he kĩndũ gĩa kũrĩa. O kanyamũ ga kũrĩa? Ũi mwana. Yes. Nĩ ũgũcoka ũthiĩ 8 na ũhetũke? Ndathiĩ twarĩkia ndahinga kĩrĩa ya mbere ndarĩkia tamu ya mbere ngĩtuĩka namba I think number 3.
riu anti yakwa ria twaikaraga nake maringo nake ikaraga maringo riu nigetha heaga space kanini ndirameraga holiday maheta wiki thii ngageithia anti yakwa tondu nimanyendete muno tondu ungiathumire ndiagaga guthie riu ndacoka gwake ni ndokaga maringo na tondu ndaikarite maringo hau na ndendete music muno anti ucio wakwa ni ari na murata wetagwo Henry watwarithagia matatu cia buruburu riu ni ndathiaga Henry ucio ni anyendaga muno akanjira agitwarithia ngari njikare haha giti-ini haha injini-ini thi tugatinda hau ngamurapira muno nyimbo Gangsters Paradise nini magatinda magitheka ndi buruburu hau ni ndacemania na muthuri wetagwo Ngure na ni murata wakwa muno na ndamwikiire giko nigetha ni uria ndeithirie riu ndauma tondu ringi ngari ni kuyura ni mandigaga petrol station-ini njikare hau muthuri ucio wetagwo Ngure nake akiambĩrĩria kundumaga andu aria maikaraga buruburu tene ni makuririkana cero ya hau buruburu ndiakoragwo na maguta ma tawa na ngari ciothe manyanga ciothe no nginya cingĩkirie atia cikome haria na niho ciĩkagĩrwo service na hĩndĩ ĩyo high school ũrĩ primary riu tamu haha holidays tondu ndirenda gucoka gicagi riu Ngure ucio akĩnjĩra ngĩmwĩra mathĩna makwa akĩnjĩra tondu mbere itanacoka cukuru ndi maringo ni ndokaga hau ni ndendaga kwĩruta wĩra wa makanika anti yakwa riu akĩnjokia cukuru ngĩtigana na wĩra wa makanika riu ni mandumaga maguta kuma buruburu shopping center ngathi kugira haria haratharirio hetagwo atia hapa junction ya Jaguar kuri petrol station ya ndio ni thiku ici retwo ola riu ndatumagwo ngoya maguta ngatwara ngaia ciringi igiri ngatinia ciringi igiri ngatinia ciringi igiri ngatinia ciringi igiri na kabuyu karia no na kothi ndiuragira tubuyu twatendagio tha riu ngatuona na wingi riu ona ndona ngiinuka kuria Gikuyu ni nimetagirira goka na tubuyu tuigana atumia twagota maendia koguo ni ona rimwe ni ndaga kuria nyumba to ni ndiutire tuwira twakwa riu ngirikia ngithinika uguo tugika kigeranio gia 80 ni ndari namba imwe ngigia 426 ni ndirikanaga wega muno ngigia 426 na mathina mau ona before itakinyite class 8 mathina matithiraga twakinya gatagati ndi ta mweri wa gatandatu ri anti uria wako tuikaraga nake ucio wetagwo Eunice na ndi muhete gitio muno akiuma Green Garden akiho transfer agioka Shepherd ino ya buruburu akijira riu Jaguar witu no nginya twike atia no nginya tuthame na riu to ni ukirihite KCP ri ni ukuinuka wa shosho wanyu ikarage na shosho wanyu kana ugiikare utigane na cukuru tutingiota kwa afford fare ya kuma buruburu nginya Gikuyu ona ni undu utari woneka riu nani ngira anti yakwa atiriri riu ndiakiambiririe wira kwendia tubuyu ni ndirathie buruburu riu ngiona ona ni njika wega muno tondu wa riri ni anjeheria mathina-ini wa mai andehe buruburu ni ndihotaga gutinda matatu-ini icio na ngendia tubuyu agithamira haria hetagwo Isli haria hetagwo Biafra riu nyire kungwire ndokagira kiroko ngakira barabara ngakira Biafra maguru ngoka nginya Jaguar road ngoya matatu hau ikanjiga railways ngathie nginya Ndunyu ngoya ngari ya Ndunyu ngathie nginya Magutu-ini every day na Ngai ni muira ona muthuri ucio wetagwo Gathigua ngihura thimu muthe ha ndie ndacererwo na muthenya ona umwe kirathi riu kira kingi kia ndeithirie ni tondu niki urenda guthoma no gwituma riu ndakinya haria Ngai andeithirie na nikio njugaga Ngai ni anyendete muno na nikio onaga nyendete guteithia tondu matatu cia tene ikoragwo iri imwe matatu ya thinacara ikoragwo iri matatu ya thinacara makanga mau na ndereba ria mambiririe kunguaga thiku nyingi tugituika arata riu ona gutiri mundu wanjitagia tigiti tondu riu matatu ona yaga gukira ni ngukua fare no ikorwo iri service kana iri thuku na ni manjiraga ruciu tutigakorwo kuo riu ngikona relationship ona manguaga bure koguo na gutire tigiti direti antia na yo Saturday na Sunday ndamikaga sure ndi buruburu hau maguta nigetha andu muthondeke tubesha na maga support ya nini na hau hindi iyo niyo twacemania na Mike Sonko nikio onaga turi arata uguo twacemania na Mike Sonko ari na biashara ya matatu buruburu riu hau niyo twambiriirie kuonanira nake ndatwika na mbe mwe riu ngitwo senior chief Koinange ciana ici ingi cia nyuciiko riu hindi iyo sister yakwa ni ona ni orire mucii ona ndiwe kuria turaga niguo kwa story to ndacokire gwa kumucaria brother yakwa nake akinya 8 gutiri kundu athire aikarire gicagi riu atuagire ng'ombe uria ndingĩikarire riu ngithie ndagia 424 ngitwo senior chief Koinange ndio na no gutwaria resort slip ino tondu anko yakwa ni accountant wa Norfolk ni ndiramenya ararĩhwo mbeca nyingi uyu nake anti yakwa ni ageire twana muthe urareka guthi kwi muthe niki muthe nake hindi yo ndathie kuu ri urathie kwa mutumia uyu ungi ni aramumena ona tigutumena ona no uria wona uyu ti mwana waku na ningi muthe wakwa nake hindi yo ni ambiririe kunywa muno koguo na mathe wakwa step mam ndimukuaga uri tondu muthe wakwa ndathie kuo kumucaria agakwira muthe waku tutimuonete riu nona igatuika no riu anti yakwa ni manyitanaga ringi na nikio ndacokeirie family ya mutumia wake gia ngatho tondu nao ni manjoire maikaraga buruburu hindi yo
Kigia wa Esther mutumia wake. Koguo we ureretwo kimucango to tau hari mutumia wa Kigia nio mandeithagia etagwo Wairimu na sister yake etagwo Shiro na nyina wa Wairimu na ndaikaraga kwao na matianjuragia tondu anti yako waikaraga Maringo ari best friend ya mutumia wa Wairimu na ni mari na nduka Uhuru Market ya kwendia material riu na ria ndefiri ni ndetumaga muno ndathiaga hau gateithia ona itakurihwo. Wait a minute, atiri we uraciria uthi wethe muthe ukero wathi kuria kwa step mother ona ndokite onake ona ndokite matimuonete to muthe wakwa nake ni ingithire njohi hindi yo wanyita riu ni manjangeire ona wa mahiu uyu umwe uyu wa mahiu ni mabangire harambe ha makihothera mundu ngiri tondu ni othaya na ni mari arata anti yakwa ari muthaka muno ari na arata ingi muno ari ni mohanaine ari muthaka muno ndari girlfriend yake no ane kairitu gathaka ni gaguteithia kuingira mawabici na ari na nduka ya nguo town ari muthaka tawe ari muthaka matikwiraga ona ngukiwete ndige ko interview niwe mone kwaria glory to God atire wa mahiyo na wa mahiyo ni magic ni ma support ni muno ndi mucokagiria ngatho muno muthuri ucio na nona Ngai nake takomaga ithuĩ ni turi wira omwe ru thaisi na tumite gicagi kimwe riu ni manjangagira ndahinga cukuru makandutira 1,000 na muthuri ucio wetagwo nguri ucio ndatahaga maguta hau na hindi ono rio iguaga ndambiririe gutwika ikanga ngiambiria ngingi tutakio kire kende riu turenda kuigua riu hindi onde cukuru ri ni uguthie senior chief Koinange ni ndathie senior chief no ndaingatagwo ona ngwici ona ndaingira uguo no ndaingatirwo ringi riu ni ndokire ndambirie guthiaga nginya na ngari cio thaya to ndamenyerete kuruga cia buruburu ndi kugira maguta riu haho thaya mationete mundu ngihota kuruga ngari ona ikisoma sauti igithiaga ngioka ngikora matatu cietagwo junior mafia toni ndoi rwimbo muno riu driver wetagwo Mahienyu ni ndamwiraga hii wimbo ndina hit ngamurehera tu CD tukiambiria guthiaga na urimwe ngakua ngari cia hau riu riria mamenyire ndi cukuru ri no ni ndathukumaga mbeca ngacikia muhuko no andu matiramenya ndi cuku ciaigana ngamba kura no ndautaga wira wega muno riu muthenya umwe mutumia mwenye ngari icio aikaraga Lang'ata akinjira nderwo we ni mtoto nimambua uko shule ngimwira mathi ndindi gukuhenia nyi ni guthoma ndirathoma na mbeca iria nyonaga ha ngari-inĩ ri ni thiaga nacio cukuru mutumia ucio nake ni ngumucokeria ngatho muno tondu ni endaga ni akenetio ni wira wakwa muno ni anjirire we kiria urionaga ni ndi kuongagirira wenda guka ngari-inĩ ugeka atia ugoka riu ndacarire mwanake wa gwitu witagwo Githambo ni we ndatigagira ngari yakwa wikanga riu ni we ndatigagira ndacoka cukuru senior chief Koinange na tugicaria nyumba Dandora phase 3 na mwanake ucio tondu amia uri matatu-inĩ twathukumaga 600 na 600 mari mbeca nyingi muno hindi riu ngithoma ngeingatwo ngathoma ngaingatwo ngithoma ngaingatwo riu ndi form 2 muthenya umwe why you not dropping out ni ndimenyaga niki ona ni ndiuragia kiuria kiu maita maingi muno tondu tukihinga cukuru ndarigagwo ndathie ku ndui na gwa guthie riu twi form 2 muthenya umwe ri ni ndaendete music muno no ndetigagira tondu uthiete cukuru ni ukoraga aria mena marenjiro maravizitwo aria mareka birthday tugeka atia riu ni ndakoragwo ndinyihitie muno tondu ona box ndwenda kuhingura tondu ri kindu no ona ticio ni ndoneire ku ni ona nderaga mundu ngindonira ndawe ni ikiragwo ndi form 3 ona ni kuienda ire rugiri-ini tondu ni ndirekirwo mugutho ngarigwo ona ndiri na mundu ndingithie kwira ndawe ni ikiragwo ona ni ndirikanaga twi form 3 box acioka ni ndoragia nduko ngikira mugutho thiini wa mugutho unaona riu ndio twetagirira manike tukoya riu ndi form 2 ri we form 3 niguo wekirire thurari ndi form 2 ri ni ndaingirite music ya senior chief na kuri muthuri wetagwo Kuriha senior chief niyo ikaine na rwimbo no nginyagia kinyire national muthenya umwe twaumaga ranji 1:30 tuga practice for 30 minutes mwarimu wetagwo Mbogua uria mundu ikaraga thutha uguo ngeina ndi thutha na solo isi ndari kuo akiuria nani huyu ameimba hapo nyuma nani huyu ameimba hapo nyuma ngimwira andu makiuga ni Jaguar akiuga kuja wewe hata sauti yako ni mzuri kuliko ya huyu soloist kuma hau muthenya ucio ngiambiriria kuina Ngai akihingurira mirango enge riu ni kugwire ma oko kuri kindu kiari itumire ndikie cukuru ni rwimbo tondu uria ndainagithagia cukuru yo ona aria tuthomaga nao mandika hau ni magukwira gutie ndu tashikinaga national riu head mistress wetagwo Muthware akiuga wale wote wakifukuzwa wale wengine huyu asikuange naye amen riu nani ndamikaga sure fiu ni ndainithia fiu nigetha all along tukorwo tuli competition ini ya cukuru ndukaigatwo riu ngithoma na thina uguo nginya ngirikia form 4 ukugia grade iriku ngigia C+ ngihituka wega muno C+
plus we conductor the conductor na giekete maundu mau mothe ona mwalimu ni ameraga nyinyi shindeni mkiongea na Jaguar hapo na tukikuja wakati ya exam atapita riu twarikia giuria ona ndahoire hata twathomaga nao matrithi nyingi muno tothiariga gukuria nguthi ndariga kana nguthi kanyumba karia gaitu ka Dandora kana nguthi matatu-ini luckily anti yako uria wari mwalimu ri nyatiganite na warimu na akahingura chemistry haria tena umoja akijiro kaundeithagia haha riu hau niho ndambiriirie akijia ni arindehaga 3,000 riu wira wakwa wari wa kugira tauni ndawa nyamakima gutwara haria murwaru ni murwaru kinyukia na hau riu ni hau ngeciria no hingure ka video library on the side to ni ndoyo horo wa nyimbo muno na no horo wa video library anti yakwa ndangiririe the video library did very well ona rimwe gathukumaga mbeca nyingi kuri nduka riu andu makimenya muno makinyenda muno riu turi sinya chief haria nake metagwo Shaki na brother yake wetagwo Ambrose ni mainite na magatuika very popular mari very big na magaform group yetagwo Mandugu Digital riu nio nake lakili aikaraga umoja Mustafa uyu ndirateithagia uyu ri aikaraga hau neighbor yakwa Mustafa uyu ngimwira riu ni ndarapaga muno ngarapa uyu Shakire akinyenda ngimwira mine tunaweza imba akijira tondu ni ndonaga ndari na mbeca idio ni mainite makahit alafu twata hawaku invest vizuri makihingura studio ngimwira naweza taka kuimba siku moja riu ngamurapira siku moja akakuja akaniambia wewe unataka kuimba ngimwira twende wapi twende Westlands twathire maguru kuma taoni nginya Westlands tondu hidio music yathondekagwo na ka laptop tugithi kuri muthungu wetagwo stand kwake kwa nyumba hau nio twathondekire rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo utaweza kweli mimi sasa na huyu Shaki akaniambia chorus na mimi nikarap ona gutio ndoigaga luckily we no kurap uroiga ate tarabu hanini anti inagwo utaweza kweli tukishika mic tunaroga kila siku tunazishikamata oguo nani gagwa yeye wona ndio kama umesema mimi nimekaa mfiji what gai rwimbo kiambia guthako akijira tucoke twike kangi tugithio kuo tuko idio turathie maguru tukagura thonda na mugate to nani hare kimistini ndio na kanya ona nyendaga to ni ndiramune kanyamu twathie tukiruta furaha uria madem na machali wameja furaha karibu ningi na kwake mbia gwika wega kaunira ndagakorerera riu nikio njiraga wasani rwimbo ru ndaruta ri ndio presenter no riu ndathiaga tare Nation Center ndauma to ni ndahiguraga kimistini na cara ngakinya thaa 4 ndagitari akaingira ngoima riu ngigira ndawa ni ndekaga duplicate cia CD ngathie kururia rwimbo ru tondu ndarutite uguo na ithe ndathiaga ngarutiga reception-ini muthenya wa ndarutigire utuku ngigwa Eve D'Souza wa Capital akiuga the singer of this song the song is very nice na hatumjui kama unamjua mwambie akuje that's why I tell wasanii ukitoa nyimbo poa haunidi kushinda ati unasumbuana na watu wengi wimbo ikachezwa riu ndiakigia githuri biu riu ndambiriria yani ni Jaguar na ni ndaithe njokagiria Ngai ngatho muno tondu uhoro ucio niguo wacokire gukandeithia kuina wega na gwika atia na kuhamba tabaturute atiriri ni urutire eni haria Jaguar ya Gicagi riu ndi cukuru ri ndambiririe kuina ri riu senior chief riu andu ni mambirie kunjita Jaguar tondu ni kwambagiria guka nginya competition cia talent show ugoka ukaina rwimbo rwiro kwenda riu ukontani ndainaga Fugees Radio or Not garapu riu andu ata bonta ni matienda kunjita Jaguar wakaanza kunita Jaguar riu andu othe manjitaga Jaguar sasa hapo ndio jina ilitoka riu twambiria kuina daitirio Jaguar riu ndaruta furaha ni ndambie kuona tu show twa 3,000 2,000 riu ni retwo ni ndetwo na Gicagi na kou Gicagi na ndirikanaga video kuri mwanake wokire akinjira no ta Ngai tondu gutire mundu wa na video ya music no jua kali riu ndokire mwanake wari neighbor hau akinja mimi na shooting video ngimwira ona ndirikanaga na Churchill na kuangalia ngimwira hata story yake inakuja kuna mahali tulianza na yeye huyu sasa uyu Churchill yuko aje uyu twaorganizaga nake show cia kurihia murango-ini cia nianjitaga tukarihia ukonita 150 ru Ngai ona rimwe tukiinuka ukaigua andu makiuga haya walikuwa na Twitter na hata wanatembea mguu twino uyu Churchill tuigirite ru Ngai maguru kuria turainira na wathi kurihwo 3,000 no nyumba yakwa yari ya 5,000 koguo na uthite 3,000 ri no wathindika na anti yakwa ni anyingatire haria duka-ini riu to ni arona mahinda maingi ndirathie riu tondu andu meciragia no nginya wine no nginya uhuthire bangi no nginya unywe njohi riu akauga ndakwenda uhoro wa alafu nona riu asani moka haria mena marasta akauga ni aici riu akinyingata botige tuthi kahora gatuka kare chemistry gatuka riu anjirire wahiti ona marasta na riu ni wahiti akauga ni urahuthira drugs no riu anake aria mainaga uria mekiraga ri na kina riu moka chemistry na akauga ndakwenda mikora ni raigata customer tondu mundu aroka na rasta nongi naki akinyingata no kira ndimuheaga gitio akinjira gatuka gaku tutigukendia no ni uri neago kanyamukani kanini riu gatuka gaka niko kandeithagia tondu hwaini ndoyaga 300 mana ngari hakanyumba gakwa ga 2,500
Riu mwanake ucio kĩnjia nĩ acutaga video agĩcutiraga video kau nĩkĩonaga ona ndionekaga wega na nĩ ndirikanaga nĩko yakwa arĩ na gateyota karĩa gakũrũ ngĩmwĩra nĩko yakwa nĩ ndĩraina ndũkĩrehe gakari tũcuti video nako nĩko akĩnjĩra ngari yakwa akendete mũno nĩ athuri arĩa mendete gakari akĩnjĩra ndigũkũhe tũgĩthiĩ tũgĩcuti video wamuhoya gakari ũcuti video akĩnjĩra gakari gakwa ndingĩneana nĩ athuri arĩa mendete gakari na ndiarĩ na mũndũ ũngĩ it's very true ni ukweli mimi naongea ukweli kabisa sasa na Churchill hĩndĩ represent Citizen koguo rĩu nyĩmbo citũ arĩa matarĩ noni rĩ na Titi na Gwara na Titi ũrĩa I think he was here in Milele sasa acio nĩo mari Citizen rĩu nayo Kiss nĩ yahitĩte mũno but sasa akina Nameless na akina Red Sun matwaraga nyĩmbo ciao Kiss yes no Kiss yathakagwo Nairobi so they were very popular in Nairobi no rĩu na ithuĩ twarĩ na Churchill na Titi na Titi twatwaraga nyĩmbo citũ Citizen yes cigathakwo all over the country alafu rĩu niĩ na Jaguar no ni twarĩ na video koguo KTN nĩ yathakaga video citũ rĩu ona twathiĩ twauma na Nameless Nairobi tũthiĩ Eldoret andũ moĩ Jaguar kũrĩ Nameless rĩu ngĩteithĩkĩra hau rĩu ngamakata Ndarutaga ngamahingũrĩra tũcũ ngĩthiĩ ũguo nĩ mũingatirwo kũrĩa nĩ ũndũ wa marasta nĩ tũingatirwo rĩu anko nĩ aregire gũkũhe kagari ga video kuo arĩ o kuo nĩetirwo no twacokire tũkĩiguana wega mũno tũkĩgĩa arata tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ wainĩte rĩu muonaga mwanake ũyũ nĩ kũgũrũka aragũrũka ũyũ wa Wambui witũ mũtigaire no ndamũragia gũtirĩ mũndũ ũroina makanja maitũguo nĩ atongoragia Sunday school ngakĩmera hau niho ndakire atĩa ndambĩrĩirie nging'eng'ana ngĩambĩrĩria no rĩu nani ndambĩrĩirie mwĩtĩo na gwĩtĩĩa tondũ rĩu andũ nĩ maranyona TV-inĩ ũrĩa Jaguar rĩu na tũirĩtu rĩu ona ndirenda kuma nja sitaki watu wanione sana nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe Mr Googs ũyũ Mustafa nĩ okĩte agĩũka nduka-inĩ ngĩmwĩra habari yako si wewe naona wewe ni msanii ngĩmwĩra si unisaidie niende Ogopa akĩnjĩra wewe wachana na muziki bana wachana nayo bana muziki na wenyewe bwana rĩu nĩ ndokagĩra rĩmwe ngathiĩ Ogopa tondũ ndirĩ mbeca ngakora Mustafa Nameless presenter njĩra nyingĩre ndingĩingĩra tondũ njũkire magũrũ na kĩratũ nĩ kĩranunga no ndarora acani arĩa angĩ nguire mekĩrĩte rĩ ũkaigua mũndũ akiuga nimetoka Dubai sahibana ametulipa 150 ngamuria 150 cia shilingi 1000 na moina nyĩmbo ithatũ akauga hata tumekataa tuambie tunataka 300 ngeyũria Ngai 150 na nĩguo nungire magũrũ nging'eng'ana no nĩ njokagĩria ngatho tondũ kahinda kau nĩ kandutire maũndũ maingĩ mũno ngĩthiĩ ngathiĩ studio ici ngaruta rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrarutwo nyĩmbo cia mwĩtĩo mademu wananiona wananaini wanashanga ngatwarĩra pinye akanjĩra nĩ ũri mũraina ngona mũndũ ũyũ athũire ũru mũno ũrĩa wasanii maugaga ũcio nĩ presenter ũcio nĩ kũrĩhwo arĩhagwo so me all along ndeciragia Nameless nĩ kũrĩha marihaga nĩndacemania na mwanake wĩtagwo Masha na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno nĩ anyendete mũno tondũ nĩ agũraga kĩmĩci-inĩ ngĩmwĩra anti nĩ aranyingatire na nĩ ahire ngari yake mũthenya wa video so he started supporting me arĩ na garage rĩu nĩ anguaga ngari-inĩ yake tũgathiĩ ngona ũrĩa areka garage-inĩ rĩu ngĩambĩrĩria kũmũcaragĩria ngari mũndũ ũrenda kũhũrĩrwo ngari rangi ngamũtwarĩra kana 5,000 mũndũ ũrenda kũhũrĩrwo ngari ngamũtwarĩra kana 10,000 rĩu ngĩambĩrĩria gũkĩra hanini na no ũraina no ndĩraina no itirahiti no rĩu Masha ũyũ anyendete tondũ ngari-inĩ rĩ nĩ ta ngũrũkĩte ndĩratinda ngĩmwĩra wona make them on pina mana kana yete Jaguar wapigie line rĩu ngĩanjĩtire baci-inĩ ona ndoyaga microphone ũtanete na ngĩanjĩrie ndũnjũĩ ngarakara mũno rĩu presenter rĩu pinyi mũthenya ũmwe akĩnjĩra Jaguar the way you are doing your music is very wrong na ona ndũngĩina we ona ndũrĩ talent wewe kuna kazi nyingine unaweza fanya ngĩmwĩra nilikuwa makanga nikaandikwa kwa chemist akĩnjĩra we rudi kwa chemist yenu coka chemist-inĩ ũkendie ndawa tondũ ndainaga ũrimũ rĩu mũthenya ũmwe nĩyo ndeciririe ngĩũria atĩ na nĩkĩ na nĩ nyiria nyĩmbo nyingĩ ũũ ndĩ na hakuhĩ 50 na gũtirĩ karahiti ndakire kĩrĩa ngaigua Maina Kageni akiuga Nameless has a new one no ngaigua rwĩmbo rwa Nameless nĩ rwega no ndiretĩkĩra mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũrĩ presenter wakwa kũrĩ Ogopa DJs ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũndeithie hĩndĩ ũraikara kũ where you living hĩndĩ ndikĩrĩo gacingo karĩa gakwa ka 5,000 harĩa tena rĩu nĩ njũkire tena akĩnjĩra sasa wewe Jaguar hausikiangi music ni competition. The reason why Alikiba ako juu ni kwa sababu anasikiza ile kitu watu wanataka na anaimba ile kitu inataka. Udusho kegia muno. Giuria kai nyina go rimu na ndima nyina go nyimbo about nie. Niko na Range Rover akajuria Range Rover yo iko. Ndirathi maguru. Kwaja kule boda arutite rwetagwo jina langu. Bado jina langu linavuma. Akijuria hapo isipokuwa hapo unaishi hapo kwa hiyo extension yako. Nani mwingine anakujua? Jona na make sense. Akijira ate go think and think of something unique. Yo da vile gina rwimbo rwetagwo nikusikize. Akijira bas sasa unakuja kwa line mzuri. No rure nindambiririe kugeragia guthondeka tukari twakwa. Nona riu ngageria guthondeka tukari ngandika Jaguar ke to riu tondu lolo rwimbo ni rwambiriria guthakwo na andu ni manjui.
riu ngiambiria kurihaga andu ngiambiria riu kwa gutwara kwa macaria gatutwara gwakwa haria ndoni home handu ndacaitie kabanda andu makauga Jaguar amefungua garage kwa jua hapo hata gari yako iwezi pigwa rangi ngengena ate Jaguar amefungua ngithie riu nindetagia wasanii teni ni wa paintie ni ndendete muno horo wa gucora na ndai na riu nindakinyite handu ngagura Subaru karia ndakagemetie wega muno riu twathie muthuri murataga ko witagwo Mwangi akinjira muthenya mwati to ninyonaga ni wendete wira wa ngari muno ri nduke ngutware industry area nguonanye na muhindi fulani muchikane mwambirie guthondeka ngari hamwe ngimwira ini so I got to go down hapa Busia Road tukiambia guthondeka na muhindi ucio akanumaga rimwe riu ngarehaga ngari nona ona kodie na mbeca ngamunengera agathondeka tukarihu riu ngiambia gucaria insurance ngai nake ndakomaga kumbe go down ino ti ya muhindi uyu akiambiriria kunyuaga akaga guka wira mwene go down agioka ku auction muthenya umwe ngioka ngimuria una mu auction kwa sababu ya pesa ngapi akijira kona deni ya 280 ngimwira nikikulipa hiyo 280 utaniachia hapa muhindi hindi oni yoete moko tondu ngari ni kugucio iragucio ndona ni save akanya mukanini munengera 280,000 already tondu no amenya ndarehaga ngari ngatwara guku ngaina ringi ngari ho 3,000 4,000 na mashani ajaririe muno akijira ati wasanii kazi yao ni kushinda kwa nyumba na wasichana kukunywa na nini nataka utoke kwa nyumba kwa hiyo utoke kwa nyumba acha kusema watu wananiona ndio Musa ni ukaga wacha nivae kofia watu wananiona na ni ulimu unaona ni ulimu unaona na nikio ndimathomagira ati ndirenda kuoneka no njibataire kumira urimwe sasa riu iyo niyo mentality ndari nayo unaona sasa nie ngiumira sasa naona garage ni atuika yakwa sasa nikaanza sasa ku make pesa producer wako akihurira muthenya makijia Jaguar si umetoa nikusikize tafuta wimbo ingine hebu acha tuguze hii nikusikize ndio wahiburi je no ndina igita 50 andu mataci jina langu wacha nifanye mambo sijui wacha nifanye nini huyo msichana anakaa vipi yani au ni odo ile ulaini wega when ni kama my sweet mama ni kama nyimbo nayopenda kila siku nikucheze kila siku nikusikize ndio ndo wahigurire njira ugira produce na lotia thakirwo muno no ni rwathakirwo hanini ate hindi no oinete wanana ni urauga watu wananijua atitaki kuonekana nataka kutokezea mara moja wacha hiyo ujinga wacha ujinga wewe tokea utafute pesa ndio kitu ya maana twagithomera hau tutige kuigwa tiri ritwa ri iguru muno top thirago rimwe thirago rimwe eni tukaumagera tutige gwikira macicio na ando ne indo riu ndathie ndahingura ngaraji ngambia guthondeka tubeca nwathoma we ando ne mateithagia mundu ando ne indo nginyetio hau ni andu ati macicio ngobia mask na guti na covid hivyo sitaki kuonekana tarau niona ndingithikira umuthi na aria moi ni moi ni na njiraga DJ ndugatindie ukingweta hau tondu wasanii ati enda uweke wimbo yangu niona no njoke kirafu na njikare na ndunyone na nyume na ndithiire tondu ni ngiambiriria rwimbo ndahenirio ni andu muno ndathia nginya Busia ati kuja uimbe watu wakujue ati kuja utapiga ngoma moja watu wakujue na nigukuhuthira because if you don't have a good song wa Kenya si wajinga hata wa Tanzania si wajinga ndure producer wako ni ndimuhetegetio muno uchi wa Ogopa akijita ringi ni video nilia nameless na Red Sun moimire Ogopa akija Jaguar nataka kukusaidia toa nyimbo nyingine ndio ndandikire na ndio wena garage yaku riu ndina garage riu ndina tubesha na Subaru riu ndirahutika no ni ndatarirwo ni andu riu uhoro wa iretu ngitiga uhoro wa no akire nao ndio mwanake munini no nginyo ukigutha sasa hidio rune joete sister yakwa rugambia kumateithia hanini urutira ko yo sister tondu ni sister yakwa ndamukorire mukuru aikite na atigire cukuru form 2 aikitio ni kadaita gonza umuikamba niyo ndamucaririe mundu akiuga ni amuonaga industry area riu nikuo ndathire ngimukora no hidio ndiye no hoti wa kumute hidio muoranitwo miaka igana tetandatu nikio twitabarira itagwo njorua ya njanjo ya muturire irehagwo ni manyari na ndu maugaga ati ni fake ati arutaga ndwa yaku no igwa we muoranitwo na yo sister for 6 years ona ngihura thimu muthi no akwire kuma riria mathi akua nyidia muonire ringi to ni ndokire na gukuna 6 years ona okire orire nake tondu hindi yo nake ndarathoma niagire kurihirwo bithi ndari no ndu akiura na kiruga agithie ati wacokire kumukora mukuru ndacokire kumukora mukuru ahikitio no ni ndamurutire ku na ngimuiga na ngimuthondeka to nikio njiraga ndu tariu ndarora maisha makore ngoretwo thiete nyonaga ni mubango wa Ngai na ni njiraga na brother yako na sister yako ngamera uguo Ngai abangire endaga ndie thina njoke hote kumuteithia koguo kirathimo gia family itu giothe Ngai akinengera amen na ni nikio njugaga no nginya brother yako make sure ni araria na sister yako ni areka atia ni aranyona na agaikara wega
na mathe matuini agakena na akona ndirarora ciana icio kahä karä a kamutwaraga thibitari gakendia cuba ke na mĩaka 10 niko gaka riu nikio nyonaga ona uguo kuhura muciari ndathomithirie ndekirie atia Ngai akona mibango tondu akorwo twathomire wega twakorwo ndungiri hau ona ndingiri ho tondu nie nyonete ona andu tacio acio ona ukonia mutumia uyu ungi mathomagira cukuru cia goro na ndaika ya mwisho ni njokete kumoya toni ndoire nginya ciana step brother ciakwa na sister na cia giothe ngamoya ona riu kiria giothe mareka ni ndimateithitie koguo Ngai ona ndarorire mwena uria wathiaga cukuru aukire mwena uyu ungi watufu uyu riu na mugogoteni na gutira na gutaha mai riu da producer akwa kijita nataka ufanye nyimbo ingine riu nio ndainire vuka boda na rusha zaidi yao akijira rwimbo ruru waina na rusha zaidi yao ri nduikaine gatu mundu ukui sasa go look for someone unaweza fanya na yeye nyimbo nidi kwenda kugweta maritwa ha so I went looking for artists among wale wakubwa wote nikaenda kwao aisha gweta ne njorua ya kothi ndabire guthii kuri nameless ndabire guthii kuri nameless no ndiramukua uru tondu nani no mundu no oke kuri na njigwe direnda ona thaici no uthi gweza mindu arege ndabire kuri nameless kimwira ndienda twike rwimbo akijira thaici busy na kleptomaniacs ni amateithia na nima ni amateithagia na big pill ngithii kuri waire akijira ni hindi arathondeka album yake ngithii kuri no nini akijira onake kuri maundu areka ngithii kuri Cannibal akijira ndimurihire ndege kuma Mombasa nginya Nairobi namenye haria gukoma ngiona andu aya kae muratwara atia muthenya umwe kuri hindi aranjira ati ndimurihire ndege nindi ndahaica ndege hindi iyo nona ni nguriganirwo ni kaundu kangi riria ndarutire furaha ri anti yakwa uria wari muthaka ni athiite US etagwo Jane uyu murata wa mahiu na ni athire US riu ari kuria US ni eragwo kamwana kanyu ni etagwo Jane gathoni ni nyina Shira riu ari kuria US ri ndaruta riu ruru furaha riria kahitire hanini ni ajiraga tunakuona huku she was very excited tondu ameniona nikigrow makijira hata tunataka ukuje uimbe kwa sababu naona akina nameless wanakuja akina ni and they are making a lot of money ngimwira ndukicarie visa ndukijetirie visa made wa bahati ndokirie muthenya umwe tu na passport ngithie embassy ya US ngimera I want to go have a concert in the US makihe visa kiuma mwana wa boy akugikwe ndathie tondu ndirangumia uria wari MP wa Embakasi Central ni distant relative niageretie gucaria kimwana giake visa for a very long time akijura wona visa atia ngimwira ni nguguteithia uria gwika atia ni tuiguinye nake muno ngimwira riu ni ngathie next week no hindi guthii US wari undu munene muno akinegera nginya Mercedes yake riu nani riu riria ndanairwo ndikamwona kan ndendire indo ciakwa ciothe to ndathie maju nderaga nginya mundu sasa ndio nasonga huko naenda huko maju utanunua gari Dewe gari na ndaina hojo na diagulite ga Subaru ni kuhituka guhitukite haure ndaina ka BM gakuru gathiaga kihoraga handu hothe ona ngira muthe wakwa hata hii gari chukua enda nayo yo father dakinya dathi haria airport ri ngiyuria maritwa makwa ngiyuria ni ndakimenya uria guthia kuria mbere acha twakinya Detroit ngiyua twerwo mundu andike kuria arathie nie ne nguritie kuria ndirathie ngiyua twerwo now you are in the airspace US airspace and you're supposed to declare what you have riu hindi ndahurire andu agicagi othe ndai na bagi haku ithathatu cia andu ndiragithie wakinya ku nengere mukami macani tiki na yuritie bagi ithathatu twakinya kuria iguru ya space ngigua mundu ni andikaga kuria arathie ngireherwo karatathi karanjuria state ni njui no America twakinya Detroit ngirwo weka bag zako hapa kando makijuria unaenda wapi ngimera US wapi Maryland kwa nani kwa promoter anaitwa nani neguete kindu riu ni gucokio ndacokirio Kenya ngireho iguru ngicokio guku na mazani riu ngioka giranti yakwa na ni heanire indo ciakwa ciothe giranti yakwa uria wakimesti ati dikahora Ngai na ni wendire indo ciothe na ni nyendire indo ciothe hau ndio ndamenyire na macani kwanja manjirire wewe vile umebeba mizigo namna hii we haurudi alafu bicha cia toiletu twakwa ciariho makanjuria picha unabeba ya nini kama unarudi nawaambia you are coming here dia kilimo star hindi ndiraki igwa muno wena bicha cia iretu majuria kama this your girlfriend yes and why you carrying her pictures if you are coming back na niga kimera ni muonange tondu hindi gutia kirithimo yake ngicokio guku ndacokio guku andu magithekerera muno nginya arata akwa magithekerera riu ndathire giranti yakwa nyukuhitha hanini tondu andu manyona ni ngwathikwo media niki nona ndioikaine na ndio ndirehitha ki anti yakwa nake ni mungeto riu nderaga muiritu wa wira nilete tu maji nilete kahawa
muthenya mwa hithetwo anti yakwa kira muyitu ndugatware tero ucio tigio rimu meja agacarie wira ta arume aria angi he ngiono mundu uyu ni kungua arangua wana ni arenda nyoneke na ni njuikaine riu tukungiukira ndai na 10,000 ndai na kaitie muga riu na ndikuria US majuragia atiri in case anti yako hajakuja kukuchukua utaenda wapi? Gemera si mimi niko na kadi. Makijulia iko na pesa ngapi? Ndai na 10,000. Na gatiari ga visa. Yoni kana kadi ka Equity gatiari ga visa. Makejera hapana wewe rudi gicokio. Ndaka kwa kukio na maisha makwa ni makinya mwisho. Ona nidika na nirathire kuri pastor murata wakwa. Pastor witagwa Isaac. Ona airport makejiraga kwanyu mena na umerudi tondu ndagithire yagithire ira. Na nimona ninge gicoka na mirigo yakwa yothe. Tondu hindi yo githinirira wale hago ni family ukahoerwo. Huyu aende. Riu ndiakirehetwo muno. Na ni njui kaina hanini. Riu makejuragia hata umefika kweli. Gapera. Riu ndathie ugicoka gwi pastor gicoka gimuria pastor to we ni njui wari muri etagwo pastor Isaac na no njui ni arathikiriria guthiaga ati ongitipoto akijore kudipoto ni uguo ndugathie ringi riu ngiciria mana ndireritwo ni andu ndi mwanake muthaka no thie muri munanyo ni muthungu wina indo na njigeri andu hande meterere Mombatha ri andu hande meterere Mombatha ndinde ku beach ni na ndie na rasta ri ni ndathiaga na kuria ngimenyaga kuria ndathie nyone kimama kiega ndibange ona ndigucoka pastor akijira kundu ngithie ringi kindu gikinjira ni ndikuaga ngoro ni ndanetwo maratathi ndu ugicokio no nginya nio maratathi ungionire muthungu ndungiacokire na ni ukuire mbica cia hiki riu ndwagithie ndurikimatũmagira kanyamu riu ni ndoi wona waingira America thina waku wothe ni wathira kai mwana ndacoka guku tafuta tawa anti yakwa nyingatari ndai na 10,000 producer aria mari akwa aria anti yaku ne ucoka kuingate ndake tikunyigata njira uma ndake njira uri mucio ati tukuheaga irio ri nyumba toruite tutigukuhe uma wacarie mbeca tarume ati tondu ni deportirwo na no uria twahitanitie nake gakimistini nona ndacoko haria riu ngithie kiona atirire kunjukire kiroko tene muno andu matananyona nyandikwo ngathiti ni ndadeportwo thie Tanzania tondu producer uria Shaki aria twainisi wa mbere ni Tanzania ngiingira bathi ngithie mathaa 14 nginya Tanzania ngimahurira thimu ngimuria muko wapi makindwara kundu riu kuria maikaraga na studio ucia mike makindwara kuria maikaraga kuiguithia uru uraigwa gukengeria maithori sasa ndathie Tanzania ri ni ndai na ngiri ciakwa 10 ni njui kuikaria riu ndaikaraga studio ngahata riu hau ni wonaga ni twamenyanire nao AY tondu ni okaga studio hau no anyonaga ta kamwana kanini yani ati ni urahata ni ndirahata mimi ni msanii ngaina unafanya nini akaniambia uko juu riu AY ni mokaga hau Ready JD ni mokaga so we became very good friends tondu ni maranduma enda ulete chips ngahanyuka ona kabangwe na ku riu tukiri tu twakwa 10 ndaturutete ngacenjia ndagura go tuboco ngerira wetia mundu irio ni agukuingata riu after ta wiki igiri ngirecord rwimbo rwetagwo watu na walewe ngioka naruo na ngioka ngiaria na mundu agicutira video no na nindagia na connection ya aria kuria ria ndatwarire pinyi rwimbo ru walewe ri akinyingata na akijira we usikuje hapa tena usilete hindio ru ndirutete icia nikusikize ninguriganirwo akijira wewe enda uimbe kitu ya maana na nima ni andeithirie muno riu nio riria ndacaria waire na nameless nao marega kuina rwimbo ri Lucas nyanyendete muno akijira atiri na wewe si uliniambia yeye ni rafiki yako ngimwira ni rafiki yangu tunajuana kidogo riu ngioya thimu to ndai na namba ngira habari yako aka nikamwona kale kahataga studio hau etagwo Jaguar ulienda wapi kijana ni jamaa mwega muno ngimwira sasa nilirudi ogopa na Lucas ameniambia nikupigie kuna wimbo iko hapa nikutumie usikie kama utaweza ndio ndamutumire vuka boda akijira hii ni kali sana Jaguar agikira vazi hau na akirutuma tukiruka udivuka boda ngiona riu nindambiriria gukira ngiambia nindambiriria gukira ndauta karimbo kaure arataka ru makembia kwaria uru mundu uyu ni devil worshiper nike waiguire ni endagia dawa cia kurevia onena mukingo ni areki ginya aratakwa very close riu ni ndi nyumba gwakwa hindi riu ndathamite ngaikara buruburu ka extension nini reketa beto hore ruru hanini oi kayate mukingo niki nduka hau no ndiri nditetere hau ndirakigoria urakirwo no ndiri ndwakihiti wanashine kwa mwangaza wanajidai na mimi na shine kwa giza na sijidai wanajidai na flow na mimi na do miaka 5 kwa games kijana mpaka uko na earrings kabisa siku hizi nao wana hau ndabiriye guthondeka tupesha usikika vuka boda Jaguar kavuka boda ewe kavuka boda Kigali paka na nipo na Jaguar kamili cheza na hii kamili cheza na hii kamili cheza na hii narusha zaidi yao navuka boda zaidi
nona ka video gakohia na nyama choma no rete thina take hau nä ndambä gukira hanini rä u nä ndaikaraga buruburu hä ndä ä yo na nä å rekera nä ndärekera tå twega na rä u anti akwa akå rä a må rimå nä maratå mä ra nguo må no nä maraigua Jaguar nä athå kire må no kå rä a nä oire rä twa rä a bamä biå rä u magä ka December nä manjå ragia nä gatå renda kamä ra leta hiyo ya Sean John leta hii nini rä u ona nä twarå ga rä u ndacokio gå kå rä bishop akä njä ra ndå ngä coka må thenya å mwe ngiuga nä kuthie embasä ä yo rä ngä githie embasy hindio ate haha wacambio gucambio nginya ona nenda kujoke thutha hanini riu ndacoka kuma murimo ri ngiciria re kujoke embasy ndimori manyingatira ki tondu thie na maisha mangi riu imagine ngiukira kiroko ngithie haria ngigiri ngira watchman du ungithipotwo mundu aneagwo maratathi failo ta 4 makakuhura mbica ki uri we nduri mundu mwega ngithie na maratathi mau nginya emba ngimwira mimi nimeambiwa nilete hii makaratasi kutoka Detroit soja nake agadari athi Detroit akiabaki makakiona huyu ni mtu anaendaga akirudi sasa akihingurira murango na ni ndekahonika nini ngithie nyingirite o reception ini ngitua ni package ya witumio wale hau tondu ari Mukenya akijuria why did they deport you ngimera sasa mimi unajua sasa wakijaribu kupiga simu huko waone mahali niliandika naenda wapi huko ni utuko so hawakuwa napata response akaniambia now we tried to call you but your phone was off tulijaribu kupeana kwa sababu what you lacked ni mahali unaenda kukaa that's why they deported you imagine akijokeria visa akijira Jaguar tunakupatia visa kila anti yako ni daneo ndiroka ko anti yako akinjuria akinjira ruoka gira anti yako na mureke njokere o haria ndiraingateirwo to ne makinjui to ndigeciria no njuke hangi njokio ngigerera Detroit na ngikorwo muthigari uria wanjokirie akinjuria you are back ngimwira yes I'm back akijira you must be Justin Bieber of your country ngimwira yes I'm Justin Bieber agitikira nyingire riu akihe mieri 3 visa ndathie kuria riu anti yakwa kioya thimu akiambiria kuhurira andu Jaguar tagikinyire Jaguar uria winite kiria furaha ai DJ akamwira ucio tutimui ai akahurira onge wa North Carolina we nani DJ nani ndwari muyutu muthaka muno so ari na ile ni ari na atake akamwira Jaguar yuko inadi wachana nao akina Logombas akamwira ai huyo hatumujui ai anti yakwa kinjira ai na ngaduikaine guko mundu uyu rukiona riu ni kuita guita kaniki ngiuria anti yakwa riu ngwika atia akinjira riu ni uthambia ndu ni uthambia na uikaria nguru ate yo anti etagwo Jane anti Jane ekuria riu aikaraga Baltimore Maryland anti Jane murata wa mahionari yangi ati agathi mwaka iga atia akera ma DJ ni aje Jaguar ameingia ule ameimba ile furaha riu nginya akamainira akamwira ebu mpatie simu aimbe riu ngamera nani amesema niko out kwenye hii game mimi ni Jaguar nani na ai wewe tutira komenya baba hiyo kitu ikanisumbua ikiingia anti yako akijira riu ri Jonanya tuka depressed tondu ri gatiketi ka mbere ni ndarihite gaka gakere ni we wari ha acokie mbeca ciake rwimbo-ini na riu ni ndakinya kuria ni ndirona na ndoya twiciragia maikaraga wega ndoya ni ndona kuri roka nginya kuhoya anti yakwa ciringi 5 ngamuria kai America kuhoyagwo ndathie kirabu ya Kenya ngona kuri makomete nja o ta gicagi ngamuria kai mokire kunywa guku akanjira hiyo aya ri ni aria mokire guthoma ringi mundu ni munanu na nyina riu gakora nginya andu prominent politicians mathire kuria mathi matumwo mathome mundu akaga guthoma makambiriria kunywa so ako homeless urariria mundu ukamuria kuhana atia akura ni kwega muno na ri street ni ngoria anti kai guku guikaraga atia anti akijira riu ri Jaguar ri thambia andu guku ni andu tuguthambia ngimwira njariria gatuka ka muhindi at least handu ka dollar store akijeria ka dollar store ndakuaga makatoni kuma kiroko nginya hwaini so I was getting paid $10 per hour ngaruta wira ta mathaa 10 ndeke ikara hanini hari mwanake witagwo Steve Mukenya kanyitirira hindi winite nyimbo ici ciothe nyinite utaweza kweli na furaha nigetha udigo ikwira nigetha riu ndacoka riu tiyo ndagicokire ndathie na utaweza kweli riu ngicoka ndacoka ngicoka ringi ndaheo visa riu ikuria rugongo ati urendia magotoni urakua magotoni ni ta duka ya muhindi citagwo dollar store so every Kenyan mwenye anaenda anaanzanga na hiyo ama uoshe kana uikaria guruki riu ni ngimwira ndukuraga na ithuiri hau na no nginya kona social security ya ku riu twira tule mundu onaga ri ni either parking lot kana dollar store ngithukuma no ndonaga riu dollar 10 icio ni ngiri ithaa rimwe riu koguo muthenya ndamikaga 10,000 so I worked for 3 months tugithie tukihoya extension to ndahetwo visa ya mieri 3
no anti yako ni ajira ikara guku ito ni akiona ona rwimbo eciragia ni njuikaine na ndiuikaine muthuri wetagwo Steve akijita akijira sasa tutakusaidia anko yako ri uria ndu nake wale wa nofu kuli ni athiete US ni etetwo ni mwari wa nyina sasa akaniambia tutakupatia ID yangu ufanye kazi nao rugiona wira parking lot ru hau rugiambiria kwaga kuruta wira muno rugithukuma ricia kinyire milioni 1 parking lot hidio ni kuonia gari gubanga ngari kuhingura baria gubanga gukatia gubanga Rudy Rivers ruo ungiona urimu uyu wakuga ni mucanire ona gutire handu urandeithia rienda kinyire milioni 1 giranti yakwa ni nguinuka anti ati akijira aca ndukainuke ngimwira hewe ni nguinuka ngiinuka ndai na milioni 1 riu hindi ona ndienda mundu anguhiririe ona ndege-ini ona ndendaga kuga ndeheite igire tondu ndirero mundu ni aboragwo na no ukome giti-ini riu ndokire ndi uguo na ndirenda mundu ndekirite kinyatha thiini ngaikia mbeca au ciri $. Riu ndakinya guku nio ndokire ngigura taxi nicio cietagwo Jags cabs ngigura taxi 3 ngiambiria biashara na riu ndina bado ni nyambiririe ka garage riu biashara ikiambiria guthii wega ndina taxi riu ndahingura taxi ndio ndonire ona macani andutite wira wa garage ri kuhingure tondu taxi ciakwa ni cingihire cigikinya 20 ngai riu ndacoka riu ndambiria kuruta riu ona ngikwa kuina vuka boda ndina mbeca wanyita riu ria andu mambire kwaria uri kurari gwotiriri uyu ni ndawendia no alikuwa chokora juzi no ndaguraga ngari 300 gacaria kari kahura huriku ndio ngahura rangi gacaria mundu uremetwo ngahura rangi riu ndigenda tukari twingi biu ona stage ya Nando's no ngiria uni ndambiriirie riu andu makijikwaria uru endagia dawa yekaga ona ina mukingo utucio kingia muno riu muthenya umwe ri nio ndaikarire gwakwa ngiuga wacha niende pale studio kidogo nikakae na Lucas to nitwahotanaga Lucas niajiraga piga bidii kabisa wasanii wengi hawafanyangi biashara ngimwira niki atu makona na wiru uguo rire urathie na mbere handu ha makene niki kiratuma nginya andu marajigwira wiru nginya mundu ndire expecting ya kuhurira ruhi ngiuga niki haso juu chini ili nivuke boda wananigeukia niki haso juu chini ili nivuke Lucas yakijuria waina ki kimwira si nimesema tu nini wananigeukia akija twende studio saa hii ngimwira haya tukafanya nini akija twende saa hii imba hivyo umeimba ngigira nikihaso nina muamini daktari sana amponye aya Lucas ngona akijira endelea ngimwira ndu da compare gadu ria makoragwo unaona nikihaso juu chini ili nivuke boda twanikia kurekodi ule morure Lucas akijuria wikaraga ku ngimwira buruburu akijira uthio kome na ndugokire ringi ngimuria ati ndigokire akijira thio kome na ndugokire ringi nikamuuliza kwa nini akiruga rwimbo riu hindio andu a music ri manyonaga ta nuisance ona ndathia gate ni rimwe ngaigatwo nganeana CD makauna no me ndirenda kuga wacha nikatendeithie nameless makamivunja negateo na ku a big ted Jesus no ni understand tondu unajua wasanii nuisance ringi muda ukurehera rwimbo na tirwega riu muthenya umwe ri tugithii Mombatha na wasanii riu ndai na kigeugeu ndirunyitete ano nini mari anene muno ngiro haice stage ndathie kuina ri ngina ici nyimbo ngina andu magekena ngithie kumera sasa mimi naitwa Jaguar na niko na wimbo mpya inaitwa kigeugeu makiuga hapana wewe toka ngiuria kaita kinya maika niki makiuga toka wewe toka ngimoria niki ngithie rumu ngira Lucas mimi nimepanda kwa stage hapo na ile nyimbo uliniambia niimbe ni mzuri watu wameniambia nishuke haraka kumbe marajira nyume no nini ingire tondu no nini nyambirire kuga kuria no nini nyambirire kuga mzima rero karaiko niajire gukorora kumbe no nini anaigua microphone yerumu nyambirire kuga kiroro we ni mic testing kumbe ni mara igua na thutha ataraina kiroro erumu we kamu niko kwake sora toka ona diairwo gwa gukoma ni promoter akijira wewe hata umeharibu kwa kulala ngithii kuhe muthuri wetagwo Kamau alambada ngimwira mimi nimekuja kuimba na nimenyimwo mahali ya kulala kama ucio twaiguanire muno tondu ona kokuri kundu thainire ni Mombatha akiha gukoma ona ngicoka matiendaga kumenya ndiroka na ngari riku ngira Lucas ri wimbo ro ranjirie ni rwega atia na nginya ni ndaingato Lucas akijira wewe ndio the next big thing wow tugithie rwimbo rukembia guthako ngiona andu makihuriraga thimu riu muthenya umwe ri KJ akihurira thimu akijira kuna mzee anaitwa Raila Odinga anataka kukuona Gloria KJ Raila Odinga riu hindi ugikuyu gitienda kuonana na Jaguar
gira na riu sasa producer wakwa ni mujaluo unaona riu KJ gira producer wakwa ati Raila ananitafuta akijira ati Raila anakutafuta akijira huyo ndiye kusema no ninde Mugikuyu akijira sasa twende kwa Raila saa hii kwa Raila anataka kukuona saa hii ugithie hadi prime minister hiyo na dai kalabu die na pesa nyingi akijira habari yako kijana wewe mzuri sana mzee akijira sasa wewe ndio umeimba hiyo wimbo kigeu mwira akijira wewe na miaka ngapi mwira niko na kama 27 wewe natoa hiyo akili wapi mwira mzee ni ile shida iko huku chini inatupiga mpaka sasa githie kuma gigira kwa Raila ri nake chachi ine umite kuo chachi royo oyo haha chachi dakira mzee akira chachi dati hii wimbo ya Jaguar ina kichwa wangu inapiga kila saa hata nikienda nyumbani lazima wacheze tondu ni wathaka nyamuragia hii wimbo ni ya nani akironi kijana anaitwa Jaguar tondu mogo hakuna Mkikuyu anaweza ongea hiyo Kiswahili tu dadhi Raila chachi dakira Raila akijira Raila si hata unakuja chachi leo si mkuje na Jaguar no leo nani le chachi ni ndagera kumuthaitha muno thie interview chachi dakanyima Ngira chachi hapana mimi sikuji. Chachi toka kwa live yetu. Wewe chachi toka kwa live yetu sasa. No, lakini sasa namuunderstand kwa sababu unajua uwezi chachi ilikuwa kubwa sana. Uwezi leta upcoming na upcoming walikuwa na perform. Sasa mimi nilikuwa nadhania chachi hanipendi. Sasa nikamwambia chachi hapana. Wewe enda na mzee. Rĩu ngĩinũka kwa mũciĩ. Ngĩyũria ati ai kabira itu ikuga ati ndonekana na Raila. Andu magwĩciria atia. Sasa ndakinya mũciĩ rĩ ngiona thimũ ya andu mahũrĩra. Kumbe Raila athire kũrĩa chachi ile akiuga yule mtu mimi napenda Kenya mzima ni Jaguar. Muthuri ucio rĩrĩa augire ũguo. Rwĩmbo rwambĩrĩirie gũthakwo kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Ngĩambĩrĩria kuona thimũ. Jaguar tunataka uperform Kisumu. Jaguar tunataka ngera mũndũ mutatoa 300. Akauga sai kwaje show ya mbere yale yako Coca-Cola. Ningĩona mbeca na maitho. Atawameraga mutatoa ngapi? 300 200 ndijetirwo Thursday ngĩambia kwaga kwa kuiga mbeca nyumba ndiageria kwa kuiga mbeca ndirona the song became very big rĩu ngĩambia gwĩtwo nginya Sudani ngarigwo Sudani maiguĩrĩire wĩmboko ngĩambia gwĩtwo nginya Rwanda ngathie stadium kũiyũrĩte ngĩthie Burundi ngathie Tanzania Alikiba makakatenderizera na Diamond ni ndiamwĩra ngoja kidogo kijana yangu wewe no nini ngauga akajira tafadhali wacha nianze kwanza before uingie kama na usikae sana tafadhali niko nataka kwenda rĩu ndĩkĩndũ after tumesikizana na Raila no ndienda rĩu nĩanjĩtaga gwake wabici tukaria William nake akĩhũrĩra Ruto nyitĩra hau tũrũgie ithaa no ta njĩra atĩrĩrĩ atĩ Diamond no aragũkatrendezera acio ndathiaga Tanzania magoka airport wacha tuchukue huyu mtu rĩu nikio yugaga ngenegena tondu arĩrĩ wasania gũkũ itu mauga atĩ mnacheza Tanzania sana gutiri ndio kigiria rwĩmbo rwega guthako gutiri kigego yathire nie kuria nyinite Tanzania all the cities have gone to ona Diamond ndari athi kuna towns zingine kama kina Kahamas zingine zinaitwa Mwanza mimi nimeenda yeye hajawahi enda no rĩrĩa wathiĩte kũina Mombatha andũ makiuga uma no nini augire thutha harĩa kĩrũrũ kumbe nĩ mamunaire microphone ĩmwe rumu ndiakinyire thĩ wakĩrũrwo thĩa mandutire toka ni maũndũ marĩa nyonete na ngeraiga wĩ kamu ona gũkĩrĩ ndathiĩte show Kisii mũkawa wetagwo Taurus mune kirabu akandiha 3,000 ndaingĩra kirabu ũguo kumbe kwarĩ na mũbira posta makandika 300 andu makiona turihe 300 mundu tutoe othe kirabu yake na nikiyuraga ri magithii kuona mubira kundu kungi riu nyingitwo thaa thita ndakoma thaa thita ngona gutiri mundu uranjita ngiuga reku nditware mwene kirabu ari hakuhi kuhura kijira we nugu wewe unakuja kwa club hata watu wanatoroka badala wakuje ngimwira sasa nini tondu andu mararigwo turihe 300 mundu tutoe na mubira ne bure guku ndio ona ndaneire ndathire kumbagia ini kiria ndathire kumbagia ini bathi-ini na iria ndari nacio kwaja njiri ona ndakoma rumu ya goro muno umelala kwa rumu ya 5 star uajiria takungejua hungelala kwa hiyo rumu ngakirigwo ona ndikia gikomire gaturuka na mohoro ukimenyithio ni NIPS Technical College iheo ona kana munyaka ni itukoraga tutehaririirie no githomo is a skill that everyone must master with dedication. Murutwo no nginya atuike intentional about creating learning opportunities. Goko NIPS Technical College tulina conducive learning opportunities kothi-inĩ ta business management and administration, food production and service, international hospitality management na kothi ya international tours and travel. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tucerere campuses-inĩ citũ Thika Road campus, Ruiru Kimbo,
kana Nairobi CBD campus, Anglo House, ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimo 0111-030-100. NIPS Technical College, developing character, skills, and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi. Tukiona rwimbo rwitu no kuo mauti Kenya ule consider no umuthi uturarigo no ni maugire tu consider turau consider niki riu uteithi witu wa kuthurana wiku ikaire mundu murumeri mbiririte akiriamira tondu ni gukoretwo na thina munene hindi iria kwagia na ngui iri bara aingirire ku nyumba yo nene ndaigwa mutumia ora wiku oigambu noria niki acoka ndaigwa mutumia ucio ni akira wenwa wende ithe wa mundu agakorwa aikivagara tawe tondu wa wanyure njovi ukiriamira wanokithekane ta kurarira uma weigiririku no shaba. Mutumia umwe gwikuirwo kuraga mwana wake wa Kiambu na andu 5 mari hatikaine kurumirira murimu wa kuharwo gatema Lamu. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muigi gikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 cia miaraho ni ikiuma rui kana arimi haria me mugunda magikara thi kuria kandu ni cirio cia muthenya nao agethi haria mathire igetha makinukia umathi. Jetagwo Mwaura wa Wanjiko. Maofitha ha borithi mwena wa Kiambu ni mambikite uthuthuria wa mutumia umwe urekwirwo kuraga mwana wake wa ukuru wa thi wa mwaka umwe itura-ini ria Indian Bazaar Kiambu. Na kurerikana mutumia ucio na muthuri wake ni makoretwo na ngucanio cia kimucii na ni makoretwo makirua mahinda kwa mahinda ni undu wa kunyua njohi. Ona kuhana oro uguo amwe a aikari marauga mwana ucio aya gukorwo ni guitwo araitirwo angi nao makauga ni arari na urugari na aratigitwo ari na kana kao kangi gakahi ka ukuru wa miaka 4. Ndero kwina incidents broti adoka giathi na mbere ndakora ni kana kahurukire. Family ino ni family yendanite. First of all reke twitikire ni mendanite tondu no ngiuka kuingirira haro ciao makuhura marieri. Koguo reke tuge ingi ni accident tondu gutire mundu utagikiona mutino tuge mwana ucio ni mutino ona no undu ingihoya ni riria sifu kana mundu wina wira wa thirikari etu ateithiririe ni ikinya iraihu netie kuya tukahinda kahende yo akahonia kwagia gina tuka involve authority na mokari magituruga tie authority aturugire wenyewe ona mararua magacoka makaiga wihi weta thigari ni tukwaria ni kuhingirwo yo ni gwikwo. Andu 5 mari hatikaine thibitari-ini itiganite kaunti-ini ya Lamu na ni kumana na mututhoko wa murimu wa kuharwo gatema. Hamwe na uguo andu angi 101 ria 5 onao ni manyitũkĩtio ni murimu uyu uria ucũngĩrĩirio ni mbura ya El Nino. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura arauga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 gĩa kaunti ya Lamu ni kĩgũmĩirwo ni mĩiyũro ya maĩ ma mbura rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kuheana ũteithio wa irio kũrĩ andu aria mahatĩrĩrĩkĩte makĩria. Ataramu a kuhitana na mogwati mwena wa Kirinyaga makuruhanĩtie wongerereku wa mitino ya miaki na ũhũthĩri wa mitungi ya gasi ĩrĩa kũrerĩkana ndĩkoragwo ĩkinyanĩirie ikĩro. Richard Mugo ni aratarĩria makĩria. Kuringana na mutongoria wa thima mwaki kaunti-ini ya Kirinyaga niwe John Kiama, mitino mingi ya mwaki yumanaga na gututhuka kwa mitungi ya ngasi. Miaki mingi ira tukorwo tukiburia Kirinyaga yumaga ku ngasi na gitumi kiria miaki mingi tumana ku Kirinyaga ni tondu ngasi ici andu mathiaga kurithiriro kuri andu aria magendo ati ngasi yaku ni thirite bandu botware gwa kambuni iria yagiriire kambuni ici nene cia kurithira ngasi we uthiaga tumikiru-ini ndukana kuguo ugakora mundu igete kawira gake ndukana kuria thutha na agakorwo mundu ucio ni arakwenderia ngasi yake ina reithi niguo ni undu wa kwenda reithi ucio naguo kareta hathara ya muthemba uyu. Kiama atariria ati kugura indo cia urugi cia raithi ni kunyitaga itemi nene we kubanika kwa mitino ya mwaki kuona nyingi ciacio itikoragwo ikinyanirie ikiro. Bane no ya magana meri ona ukiuga ni iragucibira mbeca tono wagura reithi ikoragwo ya kukuretera hathara theri tondu
tondu mwaki uria irutaga kimwaki kina kara ya yero na kimwaki kiu kina kara ya yero gitithibagirio mburu ni yerugangaga haraka riu gukoro wena ugurire mbana ya thiringi 200 wathie kuruga nayo ya kuninira ngasi ya gwara kokona ni kioro na ngasi ire ikara wiki igiri igakorwo ni yathira noko ni ugure mbana ria njika ya thiringi 1000 meko yaku ni kuthikinya mweri Kiama arite thutha wa rubonge rwa thima mwaki Kirinyaga kuboria mwaki na kubonokia indo cia makiri ma mbeca iturani ya Giasai nie njitagwo Wambui wa Nyaga ngasi no ndiragurite kundu na ikarehe thina ngacenjerio rwira ukanja rugura ndio nimehakisha nikaona moto umezindi na umekuwa mwingi moto kukua mwingi mimi kujaribu kuzima ukawaka ukalikuka so riu ni no tuhoye thirikari irore kuria ngasi icio ciraima na cirendio ni yao na kana ni cikinyanirie ikirwa riu yo ni yakeri gucenjia ngokanga notice na kathina ngerwa ni kiongo kina kathina no no ni kugambaga saona no kore ringi ni maripoko njiguaga magicieta fake maripoko ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo kumana na mururungano munene uria wiriga gutabanio ni matereba na makanga wa gucoka thitĩnji-inĩ ya tauni ya Embu riu ahuri biacara kuma Kamuketha haria matatu icio irakuagira ni macakaite ta uria turatamburukirio ni Machari Mohamed. Ahuri biacara Kamuketha tauni-inĩ ya Embu ya Rugongo ni macakaite gutharara gwa biacara ciao kuma Jumatatu kiumia giki riria matereba na makanga matabanirie mururungano wa gucoka thitĩnji-inĩ ya Embu kia hinya makiuga matire na andu akwenderia twina kiatha kingi muno tondu kuma riria ngari rathiire tutirabota kwendia indo cietu wega tu turauria atiriri if possible ngari moikora tubete stage imwe mwena uyu nigetha natu tubote kurera twana twetu uria ningenda kuga ni atiriri stage iria ratwarirwo very congested muno koguo ngari cia Miru cia Runyenje na cia mwena wa Kiciara ni tigwa Embu county ni taga resources ni undu wa kugiria ngari cia Miru itikeingire ngari iria irari guku cia guthie Miru ri na mbere ni ekirwo stage ni acokio stage arafu to stage tukari tunini twa Kivugu na VI ni tucokio ha tutige congestion twatiga congestion ni ketho na area eno biathara nayo icokio tatene andu arenge makorana kure kianda ngiuga stage imwe ni ciagirwo gukoragwo ina guku mwena uyu eguru niguo tauni igikorwo igikura miena yonthe riu ahuri biacara acio magikaira thirikari ya gavana Cecily Mbarire imarumbuye na icokie imwe cia ngari cia matatu thitĩnji iyo ya Kamuketha niguo monage aguri akwenderia na matikahinge biacara ciao mbeca iria turathondekire abaira mbeca mbega muno ano gakinya guku ni kietha kitheri guti andu ta murona na stage yo ni raturethagira andu ngari icio ciatigwo bara ngari cia mwena wingi wa Kianjoko mana manyathire to mwena wingi niguo tauni ivote gukorwa ina mugawanyiko mwega tore marori matwarirwo Majimbo engi magitwarwo Shakahora ndu wa maana muno engi korwa ngari icio no ivote kuretwo ava icokie wira ringi ava na andu makorwo magitetheka ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma thitĩnji ya Kamuketha tauni-inĩ ya Embu njĩtagwo Macharia Mohamed. Na muthia ni ati bara ya kurua na menyamaro ira itungagio atumia ni thiete na mbere na gwakireria thutha wa gikundi kia atumia aria maumite ituri-ini itiganite Meru kwamukira mathomo Wanjikũ wa Gacuga na uhoro makiria Atumia matanyiheire 50 aria maumite kaunti-ini nini ciothe cia kaunti ya Meru ni mamukirite mathomo megie kurua na kwigita na nyamario cia kimucii iria ikoragwo ikierekerio atumia nicio GBV na kuria nao megukorwo magithie guthomithia atumia makiria thiini wa matura undu ria ukinyanirio ni gikundi kia Wezesha Dada na Sarakasi Trust. Faith Kirote uria ni murugamiriri wa gikundi kiu agitariria muoroto wa mathomo macio tau tulikuja Meru mnamo mwezi wa Januari ilipofanya research ilipoonyesha Meru iko leading kwa cases za gender based violence. Leo hii tuko hapa kusherekea ushindi ambapo tulikuwa na champions tuliowa train about various topics about entrepreneurship, about self defense, about leadership and communication among topics. Hii vita tumepigana inclusively. Tumeongeza wanaume, tumeongeza wanawake, vijana, wazee, kila mtu amekuwa hapa, tumetembea hii safari pamoja. Frederick Dunga ni county commissioner wa Meru. I want to urge you, let us join the activism. Let us not keep quiet. Let us make noise. Let us expose some of these things. Aya ni amwe ya atumia na iretu aria magunikite na mathomo macio. Kisimama kama champion mwenye umefunzwa about gender based violence, uko na haki, uko na right, tusimame, tusikizwe na haki ifanyike kwa wale wanaathirika kupitia gender based violence. Ribotera Kameme FM kuma kaunti ya Meru njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga.
mohoro mangĩ no na cihanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Jiko. Mwaũra. Yes. Turoga Jaguar araheana ũhoro na ndaramaka. Guo nĩtaka ũndũ atarauga. Ndaramaka nĩkuona aranjĩra niĩ ndirĩ ndararĩra. Ithuĩ tũramaka. Ithuĩ tũrarĩra. Ũrĩa tũrarĩrĩra rĩ kinya ya ngĩme matatũ-inĩ atĩ maraiga atĩ ũrekangio mohoro. Matirenda gũcuka. Tũracokereria na uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, kanegereria ngima ya kabagara hau na matumbo na ndauga ngima ya kabagara. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa molo na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkocemania na team Shanjamuka. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town. O hau thiteji kũrigania na thoko. No coke ũnegererio kĩgoco nĩ Karago wa Mũraya. Oroho, okudio rebone, waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine watu aria, matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town. O hau thiteji kũrigania na thoko. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthiagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kameme Classifieds. Ingenious Land and Properties Limited, kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire na ĩkehoko makĩria harĩ wendia wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, nĩ marakũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na igongona inene rĩa kũheana title deeds makĩria ma 300 kũrĩa Nakuru Athletics Club Nakuru Town tarĩki 16 Dithemba mwaka ũyũ. Presiding Minister nĩ Reverend Ben nĩwe Mũthee Kĩengei, President wa kanitha wa JCM, nake MC nĩ Karago wa Mũraya. Oho nĩ ũgacanjamũrwo nĩ Ainita Samido, Tony Young, nake DJ Bull akunegereria mutukanio wa nyimbo nĩ tarĩki 16 Dithemba harĩa Nakuru Athletics Club Nakuru Town. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0723 777 555 o rĩngĩ 0723 777 555. Ingenious Land and Properties Limited, secure your future with us. Wishing everyone a happy holiday. County Assembly ya Kiambu nĩreta mũingĩ wa Kiambu kũrehe maoni na mendekithia mao megie County Government of Kiambu Supplementary number 1 budget estimates ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 ĩrĩa ĩ mbere ya kamĩtĩ ya budget and appropriation. Maoni maku na mendekithia no ũtũme kũrĩ the Clerk, County Assembly of Kiambu, PO Box 1492 code 00900 Kiambu, kana wĩtware ofici-inĩ cia Clerk, Assembly Buildings Kiambu, kana ũtũme email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke na makinye mbere ya Friday tarĩki 15 mweri ũyũ tũrĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ. Copy ya supplementary number 1 budget estimates ya mwaka wa 2023-2024 no meamũkĩra ofici-inĩ cia Clerk kana kuma www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayo ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707 670977. Happy holiday with Kameme kayo ka mũingĩ. Fighting broke out overnight between rival factions. This is exactly what happens when an agent has no float or stock. Bees na kukwama. But now, with Copper Float, agent anachapa bees bila kukwama. A 30-day loan of up to 500,000 shillings available instantly for all KCB Bank agents, Vuma agents, and M-Pesa agents countrywide. Don't worry, your radio is still working. To get Copper Float, dial *520# or apply on the KCB app. Uchape biz bila kukwama. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you. Tuthiĩte wega mũno gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Rĩu nĩkuo gũcanjamũka tũkaigua ũhoro ũratũma we ũraigua he
Ni riu ni nogire riu ndirarigwo ni atia ugaikara ta Prophetess Monica. Na aria unge maratwirora live on Facebook ni gatho. Asante sana. Ni jetagwa Baby Top. Na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Jorua yako thi Charles Kanyi Jaguar. Charles Jaguar Kanyi. Kama ongwaro agacoka kuria Nyeri akathie agakorwo riu rugano rwake riu no turuthikiririe nginya rira turirikia. Uyu ni wa Ngai na riua. Ndakwira. Na mbere yo ni ndirenda gukwira ati ni wagithio ni MC Casper. Tutigagithi kumunyitirira Kikuyu Town. MC Casper. Thanksgiving function. Neri. Ni muthenya wa Sunday. Kikuyu Town o hau thutha wa market. Ona kemita boine. No mbere yo ri Females Properties ri. Matirage gwitira muthenya munene mena guo tariki 16 Dithemba ni Jumamothi wakorwo muthenya wa kuneana title deed oguo ni maratwita nigetha tuthie aria magurite manengero title deed na igongona riri gakorwo mugunda-ini wao haria Gilgil na Gum ni goka wiyoere title turumanire puri na turugurie Gilgil Breeze Phase 6 na broti ile itigarite ikendio na special offer ya 200 hamwe na thogora wa title ningi no wenderio na installments ugure 250 we nayo ngienda kugura mugunda munene nginya ika ithano no ukwenderio namba ya thimu nigetha book gite ni 0709 504 504 0709 504 504. Very good. Gima turaria Kavagara na rucio turokanire kuria gwitagwo Moro tauni turie shabashi cia raha premium gima ya Kavagara twina iheo mama wenda gukenerera gakima ugithikiriria rugano rwa Charles Jaguar Kanyi kana Jaguar himself ugahagira gima ya Kavagara riu ugeterera riu tuma no kanyihiria mwaki akirekereria rugano rwake Njorua ito ya kothi riu nawe wihure tuirio maundu magakorwo memega. Tunasema tusikae idle na Petans Driving School and Computer College. Yes, magakumenyithia ati no thomere kothi nyingi kuria kwao na njira nguhi ya guthoma kindu kia mbere kwa sababu urarikirie form 4 no uthii wike kothi iria ukwenda na ni maraheana nginya ukongererwo customer care communication skills na ingi nyingi ingira ruhonge o ruothe rwa Petans akuhi nawe kana uhure thimu na namba ino no ya WhatsApp ni 0721 32 8383 0721 32 8383. Ciandite wega thaa mugwanja na ndagika 23 ndugathenge mathaa ukimenyithio ni KCB Float we agent wa KCB vuma kana Safaricom na float yaku ithi ndukamake hihinya star 520 hash kana apply kugerera KCB app unegererio runi rwa nginyagia nuthu milioni nigetha uhota guthie na mbere na gutangikira customers ciaku utegukwamithia wira waku. KCB for people for better. Mawatho na mekana kuhuthika. KCB ne hitukie ni Central Bank of Kenya. Thank you. Guku ni gwa Kameme ndirero ati wona mundu kundu ugikia mahiga kamenyagirira muno no ikirie mwanake ihiga nyine kuria kwega tume ugathike no hongoke kanua akwira maundu mari agereire mundu endagie tucuba na gutaha mai na maithikiri ucoke umuikirie ihiga dutigana nake akorwo ndwendete Jaguar ndukire dutigana na nyimbo ciake thikiririo ucio ungi we wendaga just let him be tondu no uyu ni Ngai umukinyitie haria kinyite ni muthuri witagwo Wachira wa Ruru na ndari kwa arathikiriria guku ni akugeithia muno ndageithika Jaguar riu ni waina riu ni ndauta kigeugeu Raila ni auga ni rwimbo rwega rwimbo ni rwa hiti riu ni yani ni ndaruga acani aria ongi othe aria matanjaragiria aria maregete kurabo ni mambiriria kuhurira thimu manjirage twike remix tufanye remix ya hiyo wimbo aria matoyaga thimu ni mambiriria kunjira hiyo namba yako ni gani Mungu na nini nikakuwa focus sasa after Raila tumepatana tukajuana nikapata simu ya William how William ni hotuma the president nikaambia kuna jamaa anaitwa Muteti Fred Muteti wa Makueni akaniambia habari yako mzuri unajua William Ruto nikamwambia yeye namjua hiyo time ni ile time alikuwa amefutwa na Raila sasa ofisi yake ilikuwa hapa 20th century hiyo ni miaka 10 ni mundu tuwaine nake miaka mingi ai gimuria sasa ndio ndio nayo niliria Gikuyu nakio kiarwa na Kalenjin na Kali riu ngari riu nake waranjita tuthie ningi nako Raila najitire na guku na andu itu matiguana uyu ningi riu nake ni ndetwo Rift Valley sasa ngimwira ni ndiguka njikaikarite uguo ri ngimwira mimi maneno ya siasa mimi sitaki to riu ningi ndi mwena wa Raila na Raila ni afutire William na William ni aranjita ngiona thimu yaingira ndi haria studio South B kiwa habari yako wewe ngimwira mzuri sana unajua William Ruto ngimwira namjua kuja hapa town
Gemwela your excellency nini waziri hapa kuna jam mingi sana kwa sababu saa hii ni 5. Akijia overtake pitia mahali unapitia ukishikwa unipigie. Gionale kudie. Dadi wapi kwake akijulia wewe umetoka wapi? Gemwela nimetoka Nyeri. Kumbe William watometwo ni Uhuru. No ni diramenya. Sasa William ni hiyo ni kaka referendum. Ni adhiruka unajua William president hakangi mahali pamoja. Hata akikaa tu hivi utasikia amekwambia Jaguar kuja twende na hapa. Wewe Jaguar twende tukaangalie ng'ombe na huko. Anaweza kuita tu hatakangi kukaa idol. Sasa akaniambia wewe ulianza kuimba nini? Hii wimbo umetoa wapi? Toni adhiruka Kenya. Rwimbo rwe kirwa ndo makaruga. Ndio ndari popular. Wona ikarathi, wona athie kwa ndo magaikarathi. Rĩu akira mundu nitafutie huyu kijana mwenye. Niwe ukoina. Rĩu akijira sasa kuna rafiki yangu nataka kukupea. Na mimi sitaki kukwambia ni nani. Kijulia unataka kumuona Gemwela anaweza taka kumuona. Rĩu araje in parables. Akijia sasa wewe ushikilie simu yako, mimi nitakutafuta. Akigira harugu akinegera 600. Dionete 600 makuheo uguo. Giri 600. Akijulia Gemwela hii pesa ni ya akijira hii pesa ni yako. Wewe umefanya kazi mzuri. Ndio tukitwe karata. Rĩu nditakinya muci ngĩuria, uyu nake mukare ni ane mbeca. Akera ira mwena uria ni. Kare cia konina. Kare cia konina. Hidio ni ria Kenya kwari na ngaragu. Ria ndumacemanagia Uhuru Park. Ni na ndiari na mbeca nyingi uguo ri ngĩciria aiko Ngai ni andutite kuria ndatahaga mai. Ngoka ndire ndararira. Ngahota gwĩteithia gakinya haria nginyite. Ndire ndakona ndire ndararira. Ngĩa mbeca iria cia William. Ule mtu wa ndalete kwa William. Wewe mtu wa ndalete kwa William ngimunengera igana. Umefanya kazi mzuri sana. Ngithii ngigura giceki kile kinene ona warora internet ni ukuona. Ngigura giceki kile kinene ngiandika 250 donated by William Samoei Ruto, 250 donated by Jaguar. Rĩu hindi yo tondu ni ndamenyete gukorwo na thina ri Uhuru Park iyurite uguo. Ngiona andũ arĩa matharaũraga nĩ marahũrĩra we lazima ukuje uimbe lazima ngirigwo kai ndwĩkire ũ rĩu ngĩingĩra stage ndakorio no nini ũrĩa watahi wakaire mwena ũrĩa ũngĩ rĩrĩa andũ maiguire nĩ gũka ndĩroka mwena ũmwe mamũtigire nake akĩina ngĩoywo nĩ andũ rĩu ngĩũka ngĩingĩra stage ona maũndũ mothe tondũ ndĩinĩte rĩngĩ Nairobi gũkĩharagana rĩu ngĩcoka ngĩruta mbeca iria cia William 250 na cia 250 William akihuriro tu kwa kijuria wewe kwani ni wazimu ngimuria hapana your excellency ya waziri akija sasa nitakupatia pesa namna gani wewe na wewe uende upeane hata kama umenisaidia sasa wewe hiyo pesa zilikuwa yako sasa hiyo kupatiana hiyo pesa we became very good friends akasasa anasema huyu kijana hananga tamaa rĩu nĩ ndathiaga wabici yake tondu wabici yake haria rĩu tutire wira onake ndari wira ona boeka ni aranjira wewe kuja kuja tukule story hapa no Raila no araje na araje da rĩu ngiona handu hani hari uka kurehe thina muthenya umwe rĩu ngiambagia kwa guthi yako no twathiaga o muthenya tukona news gatwara ringtone makamugeithia gatugathirũkanga ona rĩtwa hasla tondokaga na mugutho murengere igakanjuria andu ake makangiria kuingira makauga wewe unavana namna gani ukikuja kuona waziri ngamera mahasla wanavanga namna hii rĩu hau niho arutire rĩtwa rĩu rĩu muthenya umwe rĩ ngiora rĩu ngiamba kwĩhitha hanini tondu ndonire Raila ni aranjĩtana gũkũ ũyũ ni aranjĩtana na nĩ nduĩkire popular ndina mbeca ona ndiona ndina mbeca kũrĩ William rĩu ndionire rĩu mbeca ciũkire ndiragũra BMW ĩrĩa njerũ nĩ ngũrire ga apartment Mlolongo ndirahutĩka rĩu gũkũ rĩu mbeca rĩu nĩ kuja na huku nĩ njĩtirwo nĩ Coca-Cola nĩ njĩtirwo nĩ KCB the ambassador wa Safaricom itainĩte gũtirĩ mũndũ ũraina rĩu nani ndarĩ mũgĩ rĩu nĩ biacara yakwa no ndirarora no ndiraruta mawĩra makwa rĩu tuko mwere Guyai ũrĩa wari minister wa local government akihurira thimũ kijuria Jaguar uko wapi ngimwĩra niko kwa nyumba hĩndĩ ndagũrĩte nyumba cio Kimau harĩa handũ hetagwo Green Park ndikamwona kanina ndina nyumba ya bedroom ra ithano na ngari ndiracibanga hau ngauga Ngai nĩ okire na thatũmanire akijira uko wapi ngimwĩra niko hapa kwa nyumba akijira kuja saa hii hapa Road House ikuingira uguo ri ngikora president Uhuru former akijira habari yako kijana ngimwĩra mzuri sana akijira sasa mimi nataka unisaidie ngimuria mimi nikusaidia ama unisaidie wewe ni kijana ya Jomo Kenyatta sasa mimi nakusaidia namna gani akijira Jaguar hii campaign hii mimi nakuomba unisaidie kwa hii campaign ngimwĩra president watu wa corporate mimi nikiingia kwa siasa hawawezi nisikia sasa mimi nitakuwa nimeharibu career yangu na wewe najua ukiingia hutanikumbuka tena president akijuria unataka pesa ngapi ngimwĩra your excellency mimi sikuitishi pesa yoyote as long as wewe tukishinda hii kiti utanikumbuka and that's why unaona wasanii wengi
mundu umwitaga support mundu ta hindi ya campaign akora akauga negera mbeca kana ndikwenda ni nderire Uhuru as long as we remain friends me I'm going to support you na usinipatie pesa akijira sasa wewe tondu wira wa ma KCB na na cooperative banks ni kura so support wameria kumsupport nini kaamua tu nikamsupport Rĩu ndiendaga nyone na William tondu ndamenyaga William ni amenyaga ni thia korai akijira kuja Wilson rĩu twakinya Wilson ri munene agĩũka kĩroko ni acereirwo hanini akijira wewe nataka uzunguke Kenya mzima ndio Prado na ndio track ya kuzunguka na uende hapo kwa hiyo gari uchukue kitu iko hapo rĩu akinegera kamuhuko kaigana gogo ndathi kuhingura ngatara mbeca ikaga gutarika na njugaga ni ngoragwo na mbeca ndatara ngacokera ringi na wataraga cia tubuyu na ndataraga cia tubuyu na mai ciringi ithatu rĩu anegerete ndweneire anegerie na box ya whisky kinene muno ngona icio ni milioni 5 kai icio ni 6 icio ni 7 icio ni 8 icio 10 ngimuria kwani unataka nifanye nini akija sasa wewe uliniambia utaki pesa wewe nakusaidia wewe nataka hiyo nimekupatia wewe enda unisaidie rĩu kuma hiyo tukituika harata muno rĩu ngithiruka Kenya nginya tuiga campaign no unaona music yakwa ni ambirie guthii tondu andu matirenda kunjita gicoka studio Safaricom makihurira thimu akijia we are no longer interested with working with you we can't work with you you know you sided with a political party political outfit we want a clean artist because now all the brands we are advertising zinatumika na kila mtu ngimenya inyo mutinjui ngigira studio ngigotha kipepeo ngigioka na mbemo na Uhuru rĩu ndagicindire tuwe president ngigotha kio ngigioka na mbemo acio Safaricom anio manjaragia nginya utuku tafadhali tunakuomba kuja utusaidie rĩu after miaka rĩu ngithondeka mbeca ndio menya muni anogaga ni undu rĩu ngathie Tanzania ngathie Burundi ngathie nginya Congo alingala mainaga kigeugeu so I made a lot of money rĩu nga invest ngekira haha ngekira ni ndinywa njohi na ndinywa thigara na ndiragira kindu ndinywa njohi ni ndekira njohi kanua gakwa gaka ni ndire ona ndiure camaga thigara ni kuria thina ni uria muthe wakwa koragwo no ria ndimuonete andu aria manyuite njohi aria makinyuite alafu ni nyendete kuona documentary muno ngona ta ya 50 Cent ngona ta ya mundu Michael Jordan ngona andu othe popular mathukagio ni ahiki na njohi na mundu kwa gukorwo ari focus na kugwa kanini ukaga gukira nona ruko ndari mukigu ndingiokiria after Uhuru nona nikamuka tena nikarudi riu munene riro acokire akinyande agihurira no wanyua njohi kana thigara niona to uria ungoraga kirabu njikara nginya thaa 10 ona ndinginyua we ni rwimbo ni rwimbo ndigwira rwimbo nyinuke rĩu twaikara after ta miaka 3 ngigwa nĩ ũraikara ũkaruta wĩra ũkanoga sasa nĩ after miaka 2 andũ magathekerera we wahũthĩrirwo nĩ Uhuru nĩ athire ona ndakwarithia no ndageragia gũkinyĩra Uhuru ngahũrwo haro etahana haro ndũ andũ monaga mbica-inĩ ũrĩa hau akauga angake gũkinya hau nĩ haro ndũngĩingĩra ũguo rĩu nĩ ndahinyĩtwo gũkũ nĩ thigari mũno ngĩthiĩ kũmũkuhĩria makarigwo no niĩ ngagucio nginya ngauga ndikũmũcaria rĩngĩ rĩu mũthenya ũmwe Uhuru ngĩona hũrĩra thimũ akĩnjĩra habari yako kijana uko wapi ngĩmwĩra niko tu akĩnjĩra kuja State House akijita State House ni appointed ta director wa Nakada rĩu ngĩruta wĩra Nakada magi support tukiruta mututho ngĩambĩrĩria gũthiũrũkaga rĩu gũteithia imwana rĩu ngĩona hau rĩu at least kũrĩa Ngai andutĩte hau niho ndingĩkinya gũteithia andũ arwaru gwĩka atĩa gũgĩkinya 2017 tondu rĩu garage yako ya industry nĩ ndateithĩtie andũ a South B muno na Ngaigũra Foundation gũgĩkinya 2017 andũ makiambia kuga tunataka usimame MP kimuria usimame rĩu ndoria mundu ni simame wapi makanjira gwa Theuri utachukua asubuhi enda kwa Gakuya utachukua asubuhi enda kwa nani utachukua asubuhi so nko niwe wajerire si ukuje hapa tutoe huyu mzee ngimwira hapana huyu hawezi shindika ndithii kule president ngimwira sasa umeni support sana lakini mimi naona kama nitasimama kiti ya MP akijulia unataka kusimama wapi kwenu ni wapi ngimwira ni Udhaya kijira kwa Udhaya ni kwa Wambui akijulia unataka kusimama wapi ngimwira hapa Starehe akijira ushinde muthe kama ada ucio nani ndingĩmũcinda ngĩmwĩra sawa we ndũngĩmũcinda ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũrũgama akĩnjĩra Jaguar tiga gũtinda ũgĩthũkangia mbeca ciaku we tigana nacio sasa hata William akanipigia akaniambia sasa ati nimesikia unataka kusimama siasa unataka na muziki akijira salala wewe basi pambana ngĩambagio ya thimũ ndambĩrĩria campaign andũ makanuma we thiĩ na kũu ndũ ndathi group cia Starehe makanuma mundu murihe nikio onaga nie gutire group ngoragwo na andu a Starehe ni moi ni gutire group nyingagira ya ku discuss tondu manumire abekianga kamandanga ki we ni mtoto mdogo sana no ndathi ground ngona andu ni maranyenda gakiuria aya manumaga maumaga ku aya online nikawithdraw kwa hiyo group gatagati-ini president akihurira thimu ningi akijira wewe Jaguar ndakwirio tuge kurugama na ndwaigua ngimwira riu hari athiete ri ni huthite milioni igana no kiria hereire andu a Starehe magutire mbeca manjitagia
manyendirie Wogetisha ũhũthĩrĩte igana. gira munene hi milioni igana Mbeca nĩ njitĩte. mbeca ngĩitĩte guita sasa rĩu mũthenya akinyire andũ akiona haiya kamwana gaka nĩ gũthiĩ gathiĩte na gĩtĩ kĩrĩkũ na gĩtĩ gĩkĩ rĩu nyeraga andũ mũtigathure mũrenda gũthura mũndũ ũrĩa kĩrĩ gathura arĩ gũkũ mũrenda gwĩkate mũrenda mũcani andũ makauga kau nĩko tũrenda wekagĩra thura arĩkũ rĩu ũrĩa mũndũ ekĩraga mũgundo andũ makĩnyenda tũgĩthiĩ nomination ona ndiarĩ na ma agent andũ makĩrutĩra tũgĩthiĩ gũtara kura harĩa kĩrĩa rĩ ndĩ mbere tuikarĩte ũguo thĩ na mũthee Kamanda tuikarĩte ũguo na akĩnjĩra wewe kijana ni umenishinda sawa tuendelee mzuri tuikarĩte rĩu niĩ makire ndĩrarigwo na ndaingĩra mbunge njĩke atĩa gũtirĩ ũndũ njũĩ nĩ hĩndĩ ndaingĩra ona ndiũ kwambagĩrĩrio no kũgeria ndĩrageria nĩ watuĩka mũmbunge ndatuĩka ndĩna nomination ya Jubilee tũtiragĩthiĩ kuoya certificate harĩa tuikarĩte ũguo ngĩigua Kamanda mũthee Kamanda uga ule amebeba mtoto aweke chini ngĩrigwo kaĩ gwathi atĩa na ni nyuma hakuhĩ gũtangathwo na andũ a media maranjĩra kuja useme utafanya nini kwa watu ya starehe ngamĩra ngoja kidogo nĩndonaga kwĩna gathĩna karoka ngĩigua returning officer makiuma nja na mũthee Kamanda na andũ ta 10 rĩu horo iyũririe ũguo rĩu ngarigwo rĩu akwa nĩ arĩkũ tondũ ona ndimũĩ wakwa nũ na wa mũthee nĩ ũrĩkũ rĩu ngĩona haha nĩ ngũgonio rĩrĩa result ciathomirwo harĩa rĩ ngĩigua ningĩ ciakwa nicio cianeo mũthee Kamanda ngĩuria kaĩ ningĩ gwathi atĩa tukirwa andũ makirwa bahati president akĩrarĩ banga-inĩ rĩu rĩa twambirie kũrwo president akĩrwo kũrĩa starehe nĩ mawano no niĩ kĩroko rĩ nĩ nderirwo nĩ andũ ũtukũ Jaguar wewe umeshinda kiti ngĩhana ta ndagũrũka tondũ ndarĩ nyiki andũ nĩ manjĩte jifiche tondũ ona mũndũ nĩ oragagwo ndathite kũrĩa chips harĩa Sanford andũ makĩnjĩra we kwani ona nĩ ani uno former governor arĩ coordinator akĩngora hau akĩnjĩra Jaguar kwani wewe unatumianga nini ngĩmũria kwa nini utauliwa akĩnjĩra sasa wewe unakaa hapa na umeshinda kamanda ngĩigua ta ndagũrũka ngĩoya ngari yakwa ngĩambata nginya Limuru na kũrĩa rũgongo ngĩrigwo kũrĩa ndĩrathiĩ ngĩambata ũtukũ ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra president ngĩmwĩra habari yako president ngĩmwĩra sema wewe Jaguar ngĩmwĩra ujue nimeangusha rafiki yako akijira nani ngĩmwĩra mimi nimekwambia leo nimeangusha rafiki yako lakini nitaibiwa ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra president William ngĩmwĩra president mimi nimeshinda mzee William akijira haki ngĩmwĩra nimeangusha yeye akijira ya sawa ngĩmwĩra sasa unichungie kwa certificate rĩu koguo na nĩ mamenyaga rĩu twambĩie kũrĩa harĩa rĩ president akĩhũra thimũ akiuga ambia huyo Jaguar aache kuleta vurugu hapo chama yetu si ODM akuja hapa Pangani ndio ndagĩthire banga-inĩ ngĩra mũnene nĩ njindĩte gĩtĩ na niĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩakwa na niĩ ndi ndagũthumbũra niĩ ndikũgiaga na ndiĩkaga na nĩ ndakũrutĩire wĩra na nĩ gũcinda ndacindĩte rĩu ndio tukĩhũrĩa mũthee Kamanda tũgĩkorana nĩ ahũrire thimũ na nĩ oire certificate president akĩnjĩra we achana na yeye mimi nitakurudishia certificate yako ikiwa ndaithia ngĩtuĩka mũmbunge rĩu ngĩingira watuĩka mũmbunge rĩu ndatuĩka mũmbunge 2017 gũtirĩ ũndũ njũĩ from gũtahia maĩ na maithikiri na kwanja ndoya gĩtĩ kĩrĩa ona president mwenyewe akũnjĩte gĩgĩcinda na andũ manyenda Kenya ng'ima sasa rĩu nĩ kũruta wĩra tondũ rĩu ũgakora rĩu mathĩna rĩu we nĩ watuĩka ithe wa taũni ĩyo gũkĩhĩa nĩwe gũgĩkwo atĩa gũkĩhĩa thibitarĩ kwĩna how many voters yani kama 200 and kitu but the mostly wale wao vote ni kama 70 ni ndakwĩra kuma ndathurirwo ũguo ndiĩ ndakoma ngokĩra yani ugakoma na nayo tondu no nginya ũrĩhũrĩrwo andũ a gwitũ wa starehe rĩ marutaga wĩra 24 hours yes rĩu sometimes ũkĩonaga nĩ tũhotanaga nao tondu thimũ mahũrĩa niĩ ndoyaga okorwo ntahuka kũrũa ta rĩu ũguo na thaa ici gũtirarutwo wĩra niĩ ndiko ndĩ mũmbunge thaa ici niĩ ndingĩra make sure andũ aitũ nĩ mararuta wĩra tondu kũrĩ na understanding makoragwo nao na andũ a matuka tondu ta rĩu ũngĩrora thaa ici matiraruta wĩra mararuta wĩra nginya thaa 10 na ithuĩ rĩrĩa twarĩ hau gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ kũrũa tondu hawkers ikoretwo kuo for the longest time na ona hĩndĩ ĩyo rĩrĩa kĩrĩa gĩatũmire wone ona ndaikaria Jubilee na nĩkĩo niona gĩtĩ gĩakwa ndiarũgamire tondu ndingĩaumire mwena ũrĩa wa Badi okĩte kũnina andũ gũtharia manyũmba gwĩka atĩ nĩkĩo wonaga ngĩikara na Uhuru tondu nĩ andeithirie na niĩ Harold ciona William ndiendaga kũingĩrĩra tondu nĩ arata kweli rĩu ngĩruta wĩra ngaruta na Uhuru nĩ andeithirie mũno tũnginya mathoko mothe ma starehe nĩ twarenovate barabara cia gũthiĩ Gĩkomba Pangani ingĩ cia itarĩthondeketwo mĩaka ta 30 rĩu twarĩ na relationship rĩu rĩrĩa ngona ndaroga thiĩ kũrĩ William rĩ nĩ gũkondeka mũthuri ũyũ witũ Matharau na andũ aitũ hataũni nĩ magũteceka tondu thirikari nĩ thirikari ta rĩu hoka ngĩnyitwo ndĩ power-inĩ nĩ ngũhota kũhũra thimũ nao na nĩ ngũhota kũnegotiate na nĩ badi arĩ mũjeshi koguo hĩndĩ ciothe wathiĩ kwake wamwĩraga nataka unisaidia gakwĩra pigia rafiki yako utatoa president wapi rĩu ndaikara no tũraria na William ngĩcererwo mũno tondu ndiendaga kuma kũrĩ Uhuru itamwĩrĩte nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa nĩ ndĩrenda kuma na ndaroraga ngona niĩ mimi sina relationship na Raila na sina relationship niko na relationship nzuri na William tumekuwa very good friends William ni ati ndakijia wewe Jaguar wewe kuja kwa UDA wewe kuja rĩu rĩrĩa ndarogire rĩ kumbe nao nĩ makoretwo macaria candidate
tondu nani ndiekaga atia ndiarugamaga riu ndothire kuthithia mundu niothe ngwira mberia kunjira ama we usimame senate ama we ufanye nini tondu kia matigia kona nui nake ndahena at least munene witu angikwira ni agukune kindu ni akuneaga sasa nikaona kuna hiyo confusion riu tukiaria nake tukiaria akijira kana tondu ni wende tu ni mwana uke tuthiruke nawe so mimi nikamwambia sasa kama unataka nizunguke na nisisimame kiti na ushapatiana certificate wewe ita watu wa starehe uambi riu ngita andu starehe na ni mara akarire muno na gukigia na haro nyingi muno na ngikira munene riu tondu nuona andu akwa matina kenari na nikio nie ndara akarite tondu ria ni ani certificate ndungi ni ana certificate na nini indi na sa digiti-ini nikio nie ndara akarite ria ndaugiro ni ngurugama independent riu akinjariria kinjira ona warugama ugwika atia nikiwa president uri utaga wira muingi gukira ona uri urautaga wi mubunge na andu aku ni uri mateitha riu ngimwira nie njitira andu aki andu astarehe riu nirio mokire makirehe thina muno makimwira giti giaku ni tugukuhe no gia ya starehe wiki atia kurigana na ndimacokagiria ngatho muno tondu no wahirwo certificate ni ajiraga muno agatinda akira president huyu hawezi chaguliwa tena ni musanii mamuonirie mwaki athire athiete sasa wakachagua mheshimiwa Amos Mwango na Jubilee tona ke Amos ari UDA ria da defective UDA na akiuhiga akiruga ku tondu kuria nakuo Uhuru ndajigeire mundu no president mwena ungi ni ebangite riu tukiaria na president tukiguana nikio andu ingi moragia niki itarugamire ndagire kurugama tondu ngioka mwena uyu wa UDA ngi defect already certificate ni atuikite ni mamenyete no kunengerwo so we agreed, we sat down tukaongea na president akaniambia nitakupatia nominated MP twakinya ni nominated MP unajua sasa ni agenda tena wakora oko wena anakiana na atumia atatu akaniambia sasa wachana na hiyo ya nominated MP nitakupatia Iyala ule shidia ni president digiatidi ni gigio ya Iyala tondu niwe president sasa akaniambia atatupatia hiyo ya CS yenye sasa ametupatia na sasa ndio iko kotini lakini najua mambo itakuwa mzuri kabisa tajira tiriri Jaguar utire mbeca riu utahutitie kuma haria wathie wendia wakua magotoni watuika parking boy Ndaruta wira US wakua mai wendia tucuba you've seen it all uinvestite na gwika atia biashara ni iri kurutaga tondu riu nduraina ni nyinaga tari ona nyindiaga kuina to ni nyende tari ona Monday no ndithika andu hetagwo sailors address andu magoka tukenanira hamwe ndipo ndigia kuina to ni talent yakwa ona tari kama 2 weeks 3 weeks diari Burundi unaona naenda na perform kama kuna concert no ni mataga relationship ya mundu no rade habe cigana ona utukani kile itekaga ni kuga ati mimi nipatie executive ni ndiye ati uri mucio ati nipatie presidential suit ati nipatie champagne 10 uri mucio dirutaga ni ona gere besa kukuge mwe and I think that's the reason why nimeweza kufika mahali nimefanya. Unafanya biashara gani? Wira wa garage bado no dutaga ni na garage ndio muno industry area. Bado no dutaga wira wa transport. Ya mataxis. Ya hizi gari za kahaya hizi kubwa hizi maprado. When ni jakite ni na mall yakwa. Ni jakite nyumba cia gukomborithia. Usanii umejenga mall. Ukimio wewe nenda gutida harieri na nijikite maundu mangi maingi ona tariu ni ndikugura nyumba diendagia koguo thiaga ungiongagirira koguo ni hagwibanga ni ndibangite no njuge ugue ukwira musanii atia uyu urekira tukobi uguo ndakonwo atigie urimu amenye andu ni indo to nginya utinde ati ningi ndui wasanii wa mera maumire ningi kuri maumagira magathie kunywa mundu athie kunywa haria arathie kuina no anyita no kwaria na andu tariu njigua mundu akiuga ati nimepigia na ni simu musanii ati hachukui nitakida kuona manager maisha mako mothe ati enda uongee na manager wangu ni unjire njoke ndimwire ati we ati nataka uperform hapa ati pigia manager wangu manager arokira kuna niwe uinaga ati mpigie wewe manager uramenya na thina kana ndari sasa wasanii mimi nikuambia gutire kindu kibesha tarwebo when you get that chance na ni mata mundu tawaitha kwa jini ndimuonaga ngithiruka kundu guothe ni poster no mationaga ukoraga mundu aroya mbeca ge kama meciragia kuina miaka 50 tariu ni hada daritaire I was still number 1 no ni ukoraga ugeka undu nginya ukona ni wakinya handu ni wakinya muico tondu kwaria mona ndingirugama ona sauti so matithiete mabũrũri maria thiete ona uko mainaga na githungu mini thiete Burundi ngaina nginya icagi-ini ni ngathie nginya Rwanda ngathie Congo ngathie Tanzania ndathiaga o muthenya koguo gujigwa asani makinegena nyimbo ni irathako koguo mundu ni gwibanga umenyaga kana kahinda kaigana ona na musani to nginya utwarithie Range Rover ati unajua lazima nichukue nyumba kubwa lazima nihamie Lavington mau nimo mahitia maria tukoragwo namo no ngirora history ya ningumera monage documentary urore history cia kina Michael Jordan wote aria mathakire na maisha mao othe
Hakuna mtu. Angalia mtu kama 50 Cent. Mimi ndimfuatete miaka yake yote. Anaimba, anafanya biashara, sasa ni bilionea. No wale mtu aranywa hanini akanywa dawa geka atia. Akaumira. Tauni ni jwe season ya turathi tondu age yakwa riu turathi ukinya miaka 40. Taunyo na hindi ciothe ni ndirahurirwo thimu huyu anataka kujiua. Huyu anataka kufanya nini? Huyu anataka kufanya nini? Tondu mundu da investire. Ona wira wa 3,000 ona kwambiriria M-Pesa ni kindu gya bata muno. Ona wa kwendia uji power ona niguo ndiraga Musani ungithienda kumugweta ritwa. Ndamurio na deni ya uji power woyage 3,000. Icio ni mbeca nyingi muno. No riu oni gutindaga miregeti-ini ahiki. Ndumira hwa-ini. Matiraga toro. Ini. Na makwiraga hindi ciothe. Muhesh, so ni sponsor video na audio. So ni sponsor video na audio. Taru kuria atiriri umuthi. Taru aninyonaga andu makija atiriri umementa nani? Ni ndabirie kuina 2007. Ndahitire 2013. Wewe ungikoa supportaga ungihuthirite mbeca igana? Nyingi. Thina uria ngereire ri niguo ratuma nginya nyandike kiugiu. Koguo mundu kumwe ati umrekondi mainaga uria makenda. Urinaga uria ndainaga tondu ranoga. Yes. Na nĩ metagia nguo. Ndihira nyumba umeni sign ufanya nini? Airetu ako dance. Airetu ako dance. Na acio no waracokoe. Akome nao. Sasa no nginya andu mecirie. Wow. No nginya andu mecirie na wibange. Riu ni ona ndingiaga gucoka ona nyonaga mundu akinjira ati ona na ndirauga ndikone ona ndingiaga giti kana njiki atia. Hoyaga Ngai ndigakorwo na murimu. Wow. Na ciana ciakwa ikorwo na thayo. Taturejera tiriri. Ni uhikanirie haha riu tondu riu kesi. Hakuhikania ni tukaria next time. Hakuhikania no twarie next time. Twina matha. Uhoro wa atumia na maundu ma ndakuhe uhoro wa mathi na mutumia mwega no ino maitu. Ndiramenya. Na maitu ndari ho. Aca njira tiriri Jaguar witu. Chalo. Ndienda gucina mbica tondu ndio thakarite muno Ota kuhetũka na mundu. Kiu ni ukunjuria uma kiu ni ukunjuria. Aca ona warie tondu ni twana nindi. Ona wacina korwo ni urenda kuigirira guku kwa baby top ni ndi hana ni single. Ni ndi mutumia. Wako mutumia. Wa mukora ku hindi no tondu riu ni winire na ni urire thina muno. Mutumia ngora ndiye na kanyamu muno. Ndukamake ona korwo ho ni tuguthiathia. Ona ni athomagira akauga akanjira tucaritie nake. No we ndainaga no na ni arauga tucaritie nake. Na ndare ingira stage ku dance right. No gitara indo ciakwa no iguaga tumekua na wewe. Usijaribu kuniletea wewe. Na but she is very supportive. Are you married? Mimi niko married. Sijafanya harusi lakini niko na mtu. Lakini naweza no nyogerera ni de mundu no. Ndirora kinjikia ritho muno. Na ni muhana ine ni korona. Na ni muhana ine. Ndiga kore yaku. Ine ndona uhana twana twakwa. Ni muhana ine. Na riu ri. Tondu mutumia wakwa ni muhuni ndaikaira uri ndagirehe thina. Ndagirehe thina muno. Ni arakiona ona ndi muhunu. Ye ni ukiri muhuni ona ni ukurehe kanyamu bamiri. Himenda. Nota njira tiriri Jaguar. Ngithoma he handu nyonaga na ni nyonaga twana twaku na ni twega muno and you love your kids. Ngona tari twa two different wives, two different women. Nima. Ona korwo ni ngukirega gakwa ka a different third wife. Karehe nikio twakwira we welcome. Ithu tumenyerete. Ni kuhikia. Ni demunini ni da hindio dainaga ni ndageire kairitu. Hindi no murehumbira mutikaumire mutikono. We celeb. Na ndikendete muno getagwo Tamara na nyinetagwo Magda. Tuheante gitio muno. Ni mwanditaga. Ona andu ingi ungimuria thiku ici mauga bado niwe mutumia wakwa. Na ni ariceraga kundu kuu. Twana twakwa. Twana twakwa. O ni wagire twana nake. Tuigana. Twana twiri. Twiri. Gucoka riu ukiuka mwena wa brown skin. Sisi sasa. Hata yeye ni brown skin. Wewe ukite raini yako view. Wewe ukite raini yako view. Ukiuka riu mwena uyu ungi. Sasa na yeye na niko na wife na akona watoto wawili. Wife na so you are a father of 4. Aria tuwi. Yes. No riu na niguo wagikiraga mido na niwe we ma black handsome ma black handy twana guku no tukiri okuo nie ndire mwana ndete. Okay. Nie uria ndarerirwo ni nyenda gucenjia na nikio gukwiraga ona muthe wakwa ndacokire na ngimuhera na tuli arata muno tatwire na ndagika igire tondu tutigiti ndagika 5 mucokire kucemania tena muthe after ria ndarathimirwo na ngigeria na ngicaria brother yakwa na ngicaria sister yakwa ri muthe wakwa ni anyuaga muno
akanyua na ringi ngona ena frustrations na andu makaja ndona muthe waku nyiri ndona muthe waku anyuite muno riu ngiona riu ri andu ni mamenyire muno na ni moyo ni muthe wako riu ndageririe kwanza kumutwara rihabu maita ta matatu ikirema na ngicoka ngiona riu ena hakuhi miaka 60 riu ena 70 tha ici na mutumia uria step mamu wakwa etagwo mama Jo na ni ndimwendete muno ni ndaonire ndimoe tondu mutumia ndauta wira autaga wira posa na ni ritaire nikawachukua ningurite mugunda uthaya ngimakira hau na ni ndimaroraga wega muno muthe ni mworanire man to man yani ndimwendete muno na ne njiraga tuma ya kukunywa kidogo to riu ni njirire ndina miaka 70 na ni ndaguciarire auga akiu nikio kindu gia bata tigana na mwenye na mathina ugwa nyuaga ni ngai warehaga kirathimo kurini tondu ko thomire consolata the alliance ona nyone becisio ndo ni ndigecirie ku invest no ndaririkana kuria nyumite no ria njikite nikionaga ngiteithia andu na ngamake sure ni ndaiga kamuthizo gakwa ka hindi mukiguana na muthe tuli aikara gwakwa ona tikwa muthe wake ndimwakire gwakwa na ngandika ona thia nyua ngauga neyo cuba ithatu no nyama ndihaga mundu wa nyama direct na mundu wa duka ngamwira limit gutire handu ukaga atiri we mwatigana na mathi ona tiga ni undu aranyuire aragwa ri ndiramenya niku ndiamwikite nginya magego arahatwa hana ine biu ndi undu amukuriria agiciene ndi kwendia riu ngimukora ni manguru no ndiamwike araruraga nyama ta mwanake wa miaka 24 no ni agugicokia riu arakirutwo kuu makinyua akirikuwa ruteirwo ni ari muriu nikio takenyua ni njohi aca ni njohi ndanyua no ta njira atiriri Jaguar gutire handu riu wikoragwo na bitterness you know ya ati imagine ati waliachana na mathe akakuwa msiki kama wangesumbua mathe hangekuwa msiki hangekufa. I was talking to my sister juzi nikamwambia sister yangu sasa hiyo uko na shida hapana we brother yangu wewe hata huku soma huku fika class 7 au brother yako anahikanirie mbele yako na mtumia yake netirwo bibi yake alikufa naye na ciana igire muyitu wa brother yako ali teachers college ni ndimuthomithagia juragia brother yako na brother yako aikara gwakwa ogoke kama ero tuigwe na brother yako ndimuigite gwakwa nyumba tondu ru ngiria nyonete nikio ndakuria kiuria kiu wakora sheri ma separate bitterness kama miange ari muoyo ingiamwikaga riu ni baba watumiria kue niki you know ninyonaga ni othe ni mibango ya ngai ona ko ni ikarire maybe ndingire haundi na nikio njugaga no nginya ndathime andu angi na ndathime nginya brother yako na nyina imagine bado mamake yuko shosho wanyu shosho wako ina miaka haku igana ya kidu kuri othaya mukuru ini mama ya mamangu yuko imagine uni ona gata miaka ona ya mathe ongere yu hari mutumia koguo ndimuroraga wega muno miaka ya mami wanyu yongereirwo shosho yu tondu ina miaka haku igana ya kidu oh god so namwangalianga vizuri ucio nyonaga niwe mami tondu we twatigirwo wow wow ni uteithagia muno makanitha ugateithia ciana ndwikiraga online but I know the story ugateithia andu rehabilitation ugateithia wasanii muno what keeps you moving ni mathina mari urite ni kuona andu ta wa mahiu madeithirie itamoe mangai mundu ta tocio Shiro wa George adeithiria toy anti tocio wakwa anti Eunice adeithiria toy but you see now the problem tuko nayo uthia guteithia mundu awamurehe gwaku agatua ni gwake riu ni ndahotaga gwibanga ngamenya ndirenda handu turika atia turikinyana ona ndamikaga sure makoma ni ndoka gitini na ndona tatira una giti kiu utuku ngamenya uria giguthondekwo ndakauga ni njukire kuna iti ciake ciao koguo ni njokagia ngatho na ngakena muno ona ta president hindi ngi ndirathire kuri wendera mwira nataka ufanyie huyu na huyu na huyu aranjira Jaguar sasa wewe utakuja lini na yako wacha nikusaidie kwanza ndio na mundu arandumaga mwira munene anjiria mbe ndeithie tondu nani ndire wira no ni njokagiria andu astarehe muno ngatho muno tondu maheire gitio itari ndona na ndimendete muno niki wonaga ona riu ndi thirikari ni umuthi ona mangihurira thimu na thaa 8 cia utuku ona manjire kwina thina no nginya ndimacote yes tuguthi kuona muthe waku ri tondu rire uguthi kuona muthe no nginya tumwire mbere tondu wahota kumukora akirira tari ndio tari mahira mwage kwaria tariu deputy president arathie uthaya akimwita akimunengera 15,000 na ni ndacereirwo tutwari nake ndikinya gate-ini ndaigua atari radio ratangatha Rigathi wa Gachagua deputy Rigathi Gachagua ndamuria mbeca iriku akajira ni manyu acio era gandu othe no ni muthe mukeni muno ni muthe mukeni muno na andu ni mamwendete riu tuonire akanyua kanini akaenjoy maisha bekere ngai amuhete nima maisha no maya niguo mzima arainire kabisa ukirikio gutwira atia Jaguar
Na no higithanirie matu riu ndurekera mithira. Riu ndikire muthuri, riu no undu mehando. No undu mehando. No gucokeria andu ngatho to no njuge ni nginyite hau ni undu wa andu. Na andu ni indo na nikio ndera. Na notice mundu wothe uguteithitie. Mwarimu ukamugurira rafo. Ona ucio ngure wa ndendagia tubuyu twake ona ngihura thimu hau. Ona ke ndamutwarire ngari ngimwira nyita. Ni mikaga sure ono kontan ko ucio wakwa ngamuhingurira hardware. Okoni tondu ona taruni to ndijikarite thirikari ni ri ni nyonete family cia mabilioni aria maiyire thirikari and they are in chaos mena thina guko ona gukira koguo na ndingikuwa ndina mabilions niguo njiraga andu ri ndirandeithia nie tondu no harwe gakorwo kuo na ciana cia nange na wikia tondu ona ciana ndunakota gukona time ya kumera atia ya kumera ya kumagitukiria tocio mwakini ni ndahitukiria and they are many ugakora family uyu wale wangania ona ndari kindu indo ni ciai ona urakora rimwe family indo iria waire ugitunya thini urakora irario ni andu na ti family yaku tondu ona mati ona imwe ndwamerite kuria iri koguo andu mendane andu mateithanie because I believe kila mtu akona blessing yake ona nino na muyitu muthakane na mbeca ngamuria tawe ngamuria riu we tondu kwanza kirathimo kia mbere waciarirwo ri muthaka uteithitie andu igana ukaigwa Slay Queen kauga bade no ona ngai amuigite at least we ni muthaka timu agli ngamuria wateithia mundu na ndanga kwa children's home no nginya tuteithanie no nginya wow wikarite uguo wamenya rubagendo ruria ogereire ri gucangirwo kuingira kwene uriretwo ni harambe we ugakinya hau uriri he wikaraga uguo kaina rwimbo rumwe rwa gospel tuhinge na rwe tutikuhinga na kindu ngi nginya rwimbo nitume ona ngirite ngai andume kuria kwenda guothe kwenda thie niko na nyimbo nilitoa inaitwa nitume na ungithikiriria ta kio bado no maisha makwa huu mwaka bado no maisha makwa na ku encourage mwana rwimbo rungi rwa kigoco wendete rwa muini tofauti ni ruriku ndaici nyendete na Shusha Nyavu by Chris ni Shusho na ni rafiki yangu sana Shusho ama bora ya ile alfa bora ni mshukuru Mungu kwa kilivyo nilivyo atinaitwa je anaitwa alfa weka alfa si tuambie ya Kikuyu nasikia sasa umelelewa na Kiswahili mpaka wakijulia karibu kale nyendete haya nikikuona ndirona Shusha Nyavu nyandike Nyavu ama bora ni shukuru alfa wenda tugoce tuhinge bora ni shukuru ni watu twara wega asante haria wandu ara wega fiu ni kuga ona no muthie thiire kuu kwanyu ni ku we welcome onake ona mamona haria nyuma interview ri ni akujuria no uragwitire munajua nake wendi na no ni ngumenya to ni njwe no ko ndathikire dina mwira to ni ngumenya ni kurehe thina ngumwira ni mwene kameme direct ujitire presentation de makorire hau na ndamatiga hau nda gwathera rwimbo ruru rwa Shusha Nyavu kwi mundu urenda kugeithia ndukiambe ugeithia ndageithia muthe wakwa witagwo Kanyua Jaguar kuri Uthaya ngeithia andu acitare ha Kinambo andu acio ndimamicite muno ninju ni maranjira njuke ndimageithie na Kenya othe tondu ni no njuge Kenyans nyo manginyitie hau na ma fans all the our fans othe na tucemanie toguo ndoiga ni ngai na Monday eno roka Thika Sailors Address yeni gaina ginya mpaka asubuhi wow I love that na wewe sasa hata si kuimba ya pesa ni talent nataka tu ile kufurahisha mafans wangu tondu hindi yothe ndathia andu ni marajira turenda wine na ndingiaga kuina koguo naria marenda nyine no tifuri majite magagwita ni nguka about your foundation bado iko hata last 1 month tumetoka South B kupeana machines na kila kitu kwa sababu tunataka kuempower vijana na sio imwe tu acihe nao magetindika hau magetuma tondu ukoraga ona wamanegera kaoci ningio umwe ni ndire itangi uyu ni ekiri atia koguo turera anake matigakue ngoro na gutire huthu yumaga gutire mundu uma hakuhi ona riu ona ta William uyu president uyu ni ndimuragia rutaga hinya ko ona igu andu makiuga kiki tondu mundu ucio tueanaga themwe na ari kumatha inya cio tuko na njira ya Kenya sto ni njuku ina thina ona munene nyo kwina thina na njuge ni nju in the next 1 year maundu ni makwagira na ni undu ramugio nake na ni twaragia nanga tukamukinyiria report to ni ngumwira ti kwega kwina mathina maya no ni ngumu promise na ngwire to ni mundu njui maundu ni makwagira very good yes na umenye ni na ngeithia Uhuru wa Kenyatta former president basi ndimugeithie muno onake ni andeithirie muno na ni murata wakwa kiu ni gitio yes
kuria mo mateithirio na neo mauga ni ona munene ni ndamwirire ni guthie kuri kuthie na mwanake uyu to ni murata wakwa tondu nakuwa kindu makwa azimio muthe ucio tutioine muno muthe wa azimio tutioine muno. Very good. Na ningakorwo ndika yole next Friday itameja riu ni metu ndirenda metu ukangurira na ithe ndiguyo kira meja re mutu meja dong meja dong angikagucia muthogoto Nego mwira tunyitanie nigetha andu akayole mare kabagara. Nigetha makaria kabagara. No nginya no. Kabagara no gutware. Na ngohe mbiro ngima igiri cia uthaya cia muthe. Nigetha agatica thuri kuria. Ucio niguo mutu uria ndi ahuthagira. Kabagara. Kabagara. Kabisa. Kabisa. Riu rwimbo rwaku. Hey. Goja hapo. Asante sana Jaguar, tukuhiga na rurwa shusho rucio tucemanie kundu gwitagwo Molo. Bye bye. Kwaheri. What a story. Molo wika. Asante sana Jaguar. Mungu akulinde kabisa. Akulinde sana. Akulinde pia wewe. Amen.